Farodhi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe.
Mwathani turagutia ni turagucokeria ngatho tondu muthenya umuthi ni uhaririye muthamaki no kauthondeka no gatuhe mwathani kanya gaka nigetha tuke tukuigue nigetha muthamaki tuke tuguthikiriria tumenya muthamaki uge ukina hinya na kiugo muthamaki no hoti nduri wari hatari na gitumi wari muthamaki na gitumi na kiene nigetha muthamaki andu kumagutauko nigetha muthamaki andu kumakuigue turamenya muthamaki uyu iki ni kirarehe ucenjeku andu ria marathikiriria muthamaki no nginya mahonio ni kiugo giki no nginya makuru ni kiugo giki no nginya muthamaki wega wa kuonekane no hotani wa kuonekane muthamaki ugi turuta muthamaki rio tofati kuhoya na hinyore muthamaki wiha na njira njega ya kuhoya na muthamaki mota ukumare turafatara kuhoya mwathani nigetha tuhoya no guorio to muthamaki ugite at inheritance itu na igairi turikorwo thiini wotheri ko muthamaki thiini wo guorio niko tomokagira kiria gigitu muthamaki turakiamukira ni turagutia ni twamukira meciria maku ni twamukira ngoro yaku turihurie muthamaki ngoro citu tubire meciria ma muthamaki mangi meru muthamaki ni turagutia tondu ni utwitete ciana ni utwitete Ngai ni gutwite ugatutua nginya thinjiri na thamaki mwathani nigetha mundu mothe twaria magakinyane na magathi na mbere muthamaki ruta wira twakiria mibango ya mucukani twakiria maroho mothe muria moru twandikira muthamaki thio tutikuonekana ni woronekana twatangatha saitani na maroho make mothe merugura maguru maitu twandikira ya magongono mothe mekurutitwo meri othe kwaritio no ngori ciothe ikorongoretio monitoring spirit familiar spirit even demonic satellite demonic cameras ni twacikaja twandikira mitoro itu muthamaki wa thayo ni uhithite ithue ona ndawa maratuthikiriria in the name of Jesus Christ mothe ngo ti mundu guka haha aria makinyete na meguthi na mbere guka mutoro wa guikaro rira ikarite twatagatha muthamaki makuigwa gucenjia makuigwa muthamaki mitoro ya wecenjia ona maundu ma macenjia baba ni tubadeclare ohonio nyumba-ini ciao tuhingurithia maira mao tuhingurithia favor ma customers clients muthamaki mamena yothe tuhingurithia hiko ciao tuhingurithia ciana ciao mothomo mao mbeca ciothe marabatara idea ciothe marabatara mwathani flow ya connections ni twahingurithia ni twagutea tondu hamwe na ithui gutiri muthamaki wikaga tawe na gutiri tuhotanagira tawe kiamukire muno gustadu wa muthi no rio gwika thiini wa Yesu Kristo hoya ona twetikia amen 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 amen. Thank you so much muriri wa Farothi wa Thayo TV haria hothe ratamukira hwaini wa umuthi kana rucine rwa umuthi kumana na haria uratwirorera umuthi ni tariki 16 mweri wa April Thursday jega muno makiria turacokeria Ngai ngatho ni gucitucemanithia haha o ringi aramithie ingi nigetha tuthie na mbere na kwaria ndeto iria tukiaragia haha iria itwikite kiguni kuri andu aingi na kuri maroho maingi tondu andu ingĩ makihoretwo na ũndũ ũcio gũkorwo magĩgĩthoma maũndũ maingĩ haha na makamarutithia wĩra angĩ mahoneire haha makahonera ngoro ciao haha makahona kĩroho magakũra kĩroho tondu kũrĩa andũ managurario kĩroho nĩkĩo ndĩga kũhona kĩroho kũrĩa andũ managurario kĩroho kwĩ nginya ironda cia meciria cia roho cia mwĩrĩ na amwe tũkeragia nao tũgatheka biũ tondu amwe makĩrĩ arata akwa mato joinire gweciria they are the main beneficiaries na ginya biashara na ki they work very well and I'm so happy tondu no wega tukihunjia haha injiri tukaragia ginya uhoro wigie biashara tukwenda ningi ashirika mena indo no ngia tuikare wega guku thi Farothi ndaugirie tena ni ngoria haha ngerekano cia Yesu Kristo meciria cia bia parables yake cia mbeca ona ndanagweta haringi ngauga out of that 8 parables of Jesus Christ ikumina thatu seragio na how to manage possession wow in fact ikumina nyanya sereti horo wa mbeca eish ciama cia Yesu Kristo 3/4 ya ciama arigire hakuhi na Gennesaret kana hakuhi na iria niki tondu Gennesaret kiminite a place of riches juga gate Farothi Jesu mutoro wakwa turitawa atwikire ta ithui amya ndagi atukurire Ngai tondu Ngai ni roho na roho ndagi hota gutukura na nikio mandu kugita Hebrew 10 ahoire mwiri nigetha hane ta ithui nigetha atukure na nikio guku thi mutoro wakwa wari wa gukomba indo cia rukomba nginya haria ciarirwo ni hagukomberwo hatiari hake mari kafure yari ya gukomberwo ndiari yake haria ririe bathaka ya muicori hari hagukomberwo nyumba yake iria ni yari ya muicori yari ya gukomberwo nginya mbarathi ya fude ya kumukuari yari ya gukomberwo haria thikiro hari hene na meneki nigetha we mwenyewe ume thire-ini ate nigetha nie mwenyewe chehera thire-ini ni ndo atore thire akio irie thire-ini riaku
Ndoigua angiuga handu ha muico in fact Jesu agikuo mutharabaini ndoigua angiuga hari athire muno ni Bethany house of poverty ona ni kwa komire maita maingi muno ona ndu aria acerire muno makandiko thiini wa Biblia ni kwa Lazarus niki tandu Bethany kominite kundu gwa thina na handu ha muico hari Jesu akinyangire nigetha athi iguru na gitura ni agoka ringi na ndire aroka ni Bethany akinyangire thina agithi so ungejera te thina barothi na akinyangire thina agithi thina na wakinyangirwo yes Farothi thini wa ini kora tumagweta maundu mari tutioi kirega tumatwarie na toicio tutioi na me tuhonokaga tokona toragia tu maundu ma kirho tofati ukona biashara tofati gweka deals we maandiko mugite thini wa fukuria kugurira ithano ugithoma muhari 12 gitumi kire giatumire Jesu oragwo mutharabaini nigetha amukire maundu mugwanja nigo maandiko mugite kindu kia mbere power kindu gia keri utonga wealth Niki na mariko mugite ndi mugai kana ki brother wetagia power ni ukana gina tonga bado in fact kile kaje tini power than wealth tado power tomago these mariko mugite tiriri thini wa ifuria Deuteronomy 8:8 ngai akuheaga power to make wealth gitigana ina oburu ni aramenya kiria retha na ni gwenda o turio hau ndiwe kana tabarira ino kana tukirikia kana tabarira ingi itajire imwe ya gufundithia tondu ni ndemeraga kiria njaragia ha ni njikaga when I talk of business I'm a business person na ni thiete nyenda ndukite as well na ni njui kuri andu ingi muno macaithagio nginya ni maroni ende maruta biashara wakondo wa roni wa rwara waro ni wiga biashara wa rwara waro ni wiga biashara gwatuika pare na iragera ho ni gukumomoru waro ni wiga biashara mwana rwara waro ni wiga biashara gwathukana ni tugufatara muno andu a biashara maririkano na njira na muno by the end economy no gore tindikitwo mundu wa biashara ni muhutie muno na by the fraud ni wega tumenya tiriri thini wa Biblia ri ni kwari mwaka Ngai athondekete wa gukanja mathiri he mwaka thini wa Biblia gucokerithia mathani wari mwaka wa gukanja mathiri so tandu Ngai ndendaga andu mature thiri-ini nikiugite he mwaka ukanjira mathuri mathiri no kiro nginya thini wa Biblia ri to ni ukona hena ndoiga nona aru hena mutumia wena thiri ni ukurikana na kwaje hau hamakagia muno ndida ko haweta muno to ni njigua ta haratu finyiririe ithui tandu mandiko mugite ari umwe ari anabii ari wa thirito ari anabii koguo naigua Ngai na Ngai ni amwarageria na ni atumo gutwara ndomereri wena mathiri no mwena mbeca ari thi nginya gaboco athia kombe na kusi ariana fima ina thina na ni muno tutungate Ngai tuigue Ngai no wega tuigue Ngai kinya ke biashara tutikigwe Ngai ke roho tu tuigue Ngai ke biashara tando dungate no ma yaku na ndeciragia ma ne meciria makoti Bible ndeciragia ni depression ya moragire nigithire giki no me kona thire we nginya thakame ni haicaga we Jehova atiriri ndujurie ni haicaga Tugatuma thina ta acindite ni ko matatu tiraga alsas aga hpirori aga pressure ya batire ni kiundu ni ndiciraga nikio kia muragire na agitigira mutumia wake na ciana igiri undu ari munene muno na thuri ni matotindekagwo muno nitire athuri ni matindekagwo muno ni gutara ukihoera uririkane athuri muno no athuri ni ndimenya ni atumia ndi ni grace iri kumahuthagia no ke fraud tu yuri kio mundu uyu ri ari na Elisha haha mutumia ke athire akorwo akimutithia kuri hathini Elisha Iritu wakorire uyu ari atungatagira u no ari pastor wake ni Elisha kahuthitie pastor wake tandu atana kuari angekorete Elisha tigo uguo korwo ni ndacia na mutumia wake tandu mutumia hindiria ngetha kinye gukinya hau ri na ndia naguonia we niki hau kuga atumia niki tumaone maundu manga matingimagia matitiraga namo ni mamaciaga tandu na mutumia hindia muthuri akuire na agithiko mwene thiri agioka gwitia akionia ndio imwana iciaku omenya akioya imwana aroya future titu ile tukwara ni imwana na imwana ni seed nio marathi na bena generation koguo kwero ciana ni gutinire generation na gutinire future yaku na umenya mariko mugetha tiriri uyu akiona asa mutumia gikora Elisha koguo mutumia ko ni maciite na muthuri ni magiokerete Elisha tene thino mangia sofeirwo tene no muthuri ni athuri ni agukira na maundu matiaragia
no atumia ni maragia ngora rocio kanitha-ini kuri deliverance atumia nio mari training mutumia na ikara akue hau ni ekwaria by the percentage ya thuria moka deliverance na atumia compare ona thuri ni megoka kanitha no ndakaria daragia no aiguire biyo point kare ka hutio ni tabe orerekero ona roga ma hari na mundu ungi aria na fi aya mondire hari maikaraga ni hanini na makira iri shatiriri arisa ri ha turika ni hanini muno leka tuthie Jordan tugatue mitiri twake kou umwe athira ke hoithanwa ari wa na fi no ginya ndagurite riake ari nari akuhoya na Elisha haha na Elisha no muteithie agure riake ini tutiwe riri akuhoya ano tutiwe hoire ri ahithiri akihoya ahoire na hitho turamenya ri aruta wira ri tandu ri ri ndarecekire wega rigikuruka ure haugire oi mwathi wakwa riuma ri akuhoya agure hagi ya gwathuka ukikana muthuri akiaria nirigwite ithano nirigu agare tole hutio na tobe kia ithano nirigu tuli kuri andu metagire ya guthuke metane maragi hauria gwa hindi no makana tatu ithano wari ukiona rikine ri tafadhali niki kiratuma uteme nario na ndiraini na ndwethe fundi koguo that means hede thĩinĩ wa mũtũrĩre ũngĩona he tũndũ tũtarathiĩ wega tũtanakinya gũthoka nĩho hau baruthi tiga gwetera ithanwa rĩrũke wĩtage mwathi hĩndĩ rĩgũire ati acaragie kĩhonge ikie maĩ-inĩ no menya hena damage nene hĩndĩ rĩgũire mũno no menya ndĩrĩene kwanja rĩu kwanja rĩu ũragĩconoka tũrakĩmenya rĩtiuma rĩaku na nĩguo kũrute wĩra wĩna rĩo kumerio marĩkũhoya rĩtiuma rĩaku nĩ tũramenya tiga toguo rĩu no menya hau nĩ ta ha nĩ ta tuonete rori ya bengi hakuĩ ikiruta indo urekire hakinya hau atia ni ho haithano riri hokire ni ho haha tutigubatie kumenya gwatie kuhanyuka mbere tiga gweterera ati ria guthukire ati kihiko ni githirire riu ati ginya biashara ni yathira fiu na no uronete thakame itwo murango-ini ati weterere yo deport waigua ni kura deport no wetana tana by the way no mutumia unge kenjira kuna report itari njega uga kaundu na tutagatha ucio no wathira simple hena mwire tu ndena akira ndira muthekirie mundu amwira agiuka hindi wengi okita kira muno akithire ndio iria arendia ni riu na ne handa kurugamio wira ta ndona itirathie ndamuri kuria ndaithie ino mara ngeni muthenyira kenjira ati ginya munene amokirire ati we ndire ndio kawaida iyo ini muthenya umuragithia ka make sales cia 1.6 muvurisha kamuri atiriri wino mowe au busia ya no mamukagirira nduraruta wira daisi ana make per day per day ndio frozi per day kamuria ginya kamukirira ati we ici ni tutigutara inge we ati ngiru tano yakinyirie muico ndiro akinya na ni akinyirie target iria abangirwo akinyie yamekinyirie rugu ndetere ithano riruke okire hindi arire nyenya ukareke nyenyaga sario teithio hindi arire nyenya tiga hindi ati wanyua dawa kwa mathibitari niguo turahurwo thimu ati ngani ni ranyure dawa tuke guteithia na hindi ru no ukue utaneciria kunyua ri ndwethe hindi yo ndwethe mwathani aguteithie na ndukambe kuhiuka online gwetha uteithio kurumwo ni gukona uteithio online teto ba kuguthuka ku na online kindu kebera ba kuyanika nigetha riri wamba igwirwo tha kuma hau ri ru no uteithio igwirirwo tha no menya no uthie we yanike na kuigwirwo tha ukora andu mena mood tofauti na nikimenya online ru menya angeko igwiro thani online no ginya maintain that standard yatha tiga ta standard yatha ni mari ko monitaga uri ureka na bia ciao no menya hede ukahana ta ke uthakiria kire gatumire mako embrace kihana ta kirathira ni magoteanagiria kogu no ginya wikare ukimonagia ati kiri oho kire ukimonagia kiri oho sasa kora ya mau supportire na wantamba igwa kiuga tu kwaje ru hege sana makaria daisi okoro wewe wa one term no two term okoro we ni urenda president yoke gwa kukanitha na wewe urenda guthie state house ni gukuhege sana ruo rekora no ndramenya wiho
Nekereria na rĩrĩ. He mũndũ njĩrire ũhoro wa kĩroto arotire. Na ndona nĩ wega ngũrie. Mũndũ hakuhĩ mũno. Anja thiĩ ũnjũrĩre Reverend atĩrĩrĩ. Tuma handũ tũrĩ atatũ. Ngari yoka. Okay. Andũ aya angĩ erĩ ni ngona ngari nĩ ĩrateng'eria. Aya nĩ makoiga ndĩngĩtuona ithuĩ. Okay. Matirehera hau. No nĩ maroiga ngari ĩno ndĩngĩmona na nĩ ma ndĩramona. No we nĩ egũteng'eragio nĩyo. No nĩ me strong moiga ĩno ndĩngĩtuona. No we nĩ ekuonekanaga nĩyo. Na agateng'erio. Agateng'erio. Na me hamwe na aya. Marauga matingĩoneka. Moiga matingĩoneka. Na matironeka. We ararega kuuga taũ nĩkĩ? Kiroto gĩoka gĩkwarĩrie na gĩkũhe message gĩkũria atĩrĩrĩ angĩkorwo kĩrĩa kĩratũma aya mage kĩrĩa kĩrakuona aya rĩ gĩtiramona no nĩ rĩu kĩrĩa mararia atĩ matikwoneka ndĩrĩ andũ aingĩ mũthenya wa Tuesday tũngĩhoera andũ ngĩmera atĩrĩrĩ niĩ ndingĩkuo nĩ korogo ni bũrũri no ngĩka ũhe rĩu ĩno gĩkombe gĩkĩ express terazo haha wĩkĩrĩte thumu tafadhali ndingĩkua to nini njũre maandĩko mugĩte mũkanyua thumu na ndũkamwĩka ũndũ so nĩ njũhe maandĩko mugĩte nĩ ngaheo thumu no makanjĩra atĩrĩrĩ ndiri hĩndĩ ngeka thumu nĩ ũcio nĩ ũndũ no menya nĩkĩ to thĩinĩ wakwa ndĩna life of God the zoe the life of God na rĩu the life of God thĩinĩ wakwa rĩ nĩyo ĩkaga vitalize ĩkahe mwĩrĩ wakwa hinya so akohe na kĩndũ kĩrũ gĩgũgĩkĩte rĩ niĩ ndiĩtĩkagia life yo ndanjia kwari na thiomi ingĩrĩ na thiomi 20 minutes non stop he kĩndũ njigua ya kuma na thĩinĩ kĩanjia gũcomoka na nja that's my experience now ingĩigua he ũndũ ndĩigua to ũnditũhĩire no mekaga sure ndari na thiomi 20 minutes non stop itekũrĩ na gĩthũri kana gĩthũngũ kana gĩkũyũ non stop njigua spirit ni yakwa he kĩndũ kĩauma ona ĩkorwo nĩ handũ igua hena ruo ndĩkũ disappear ona kwa hena kĩndũ fulani ngũigua kĩrangia ndĩkũ disappear nĩkĩ tondũ there is a life of God Holy Spirit amekaga sure tondũ Holy Spirit ũka thĩinĩ wakwa depositaga life of God life ya Ngai thĩinĩ wa your spirit rĩ yũkaga ĩka-touch your body so na ikorwo ndĩrĩ mũndũ na ngwete haha ta no wahe kaũndũ gaka ndĩrĩ mũndũ maingĩ makũria na mũkanjũragia ciũria nĩgetha ngoka ngoreria haha tondũ no nĩ iratũma Reverend arike kũndũ atangĩahundia maandĩko mugĩte atĩrĩrĩ gũtirĩ uchawi no ganga igũrũ rĩ Jacob na Israel no hau version ĩyo makagia mũno rĩu igũrũ rĩ Jacob na igũrũ rĩ Israel Jacob nĩ hĩndĩ atagarũrũkĩte aenda tũmĩtugo fulani Israel nĩ agarũrũka no menya Ngai aruga atĩa ũyũ no tarĩ mũgarũrũku na nĩ ndĩmwĩtĩte bado ndũngĩmũraga na agarũrũka ndũngĩmũraga koguo kana ũmwethe before atarĩ transform kana after transformation bado ndũngĩmuona nĩ tondũ nĩ akabĩtwo nĩ covenant ya Abrahamic covenant so nĩ mũkabĩte so Ngai ndaugaga ndegũkinyĩrĩka nĩ tondũ wa maũndũ marĩa areka auga ndegũkinyĩrĩka nĩ tondũ wa covenant ĩrĩa mũkabĩte koguo njĩtĩkĩtie ndĩ na covenant ĩkabĩte so ũyũ aronio atĩrĩrĩ wĩna hinya wa gũtangatha ndũkuonwo na wage kuonwo to maratangatha to nĩkĩo aya arĩ maratangatha matikuonwo na matirĩ kabatarĩ kana irigũrĩire nĩ tondũ wa mauma bold na mekwaragia na boldness ĩno ndĩngĩtuona message nĩ simple na marĩ o hau ĩno ndĩngĩtuona Ngai aramuonia ũũ no noguo marauga anjie kũgweta taũ no akorwo to maandĩko mugĩte atĩrĩrĩ thũ 1,000 goka mwena waku ikowataki mwena waku omotho ona ko babu igĩte mwena waku no 10,000 mwena waku ũrĩo no itiga gwĩka ũndũ so Bible still ugate ndũgathiũrũrũkĩrio nĩ ũgathiũrũrũkĩrio no maandĩko mugĩte matiga gwĩka ũndũ so nĩ ũrĩteng'eragio nĩ Ngai maũndũ makwenda gũkũnina no rĩtonagio nĩ mũritũ no nĩ wĩũĩ na nĩho tũraria ũhoro mahoya marĩa niĩ nĩ njũĩ niĩ ndĩo niĩ ndingĩkinyĩrĩka nĩ igũka thũ maandĩko mugĩte ndamũhe hinya na wathani mũkinyangĩge nyoka na tũng'aurũ so mwena hinya na wathani ũkinyaga nyoka so koguo mũracikinyaga ciĩ kũbarũthi kone nĩ iroka nĩgetha ũcikinyagĩni koguo tiete wĩ mũhono kũndũ okorwo nĩ majini nĩ megũka ona maregerĩ gũgũita no wĩtĩkĩtie atĩa wĩtĩkĩtie no matorika no magũtorie ũngĩkorwo wĩtĩkĩtie no matorie nĩ ũrĩ matoragia so batie kũmenya atĩrĩrĩ ndateng'erio niĩ ndĩ mũhithe na nĩkĩ njuga rũcinĩ ndokĩra ngabaga ciana ciakwa herevo kava tuga he kava tofauti Job agĩkabwo rĩ Ngai akabĩte Job agakaba nyũmba yake akaba ciana ciake na agakaba indo ciake na nĩkĩo tũthomire tukĩaria ũhoro wa fasting hĩndĩ Ezra ahingaga rĩ akabĩra indo ciake nyũmba yake na nginya gari ciake so ndaragia kaba igũrũ kĩrĩa gĩothe ngorwo nakĩo tandũ icio nĩ kaba tofauti koguo na batie gwĩtĩkia thaa ici ngari atĩrĩ ngĩthiĩ niĩ ndĩ mũkabe ndingĩoneka in fact nĩguo nĩ njaragia ũmũthĩ nĩ ti maheo manene ndingĩoneka nĩ thũ na ngathiĩ ũguo
thiko njetha ndukurikana nginya methaga Jesu makamwega Gethsemane magithi kumunyita ri ndukurikana no yonithanirie makiru kanu muretha mamwethete akarigo Jesu ya akamuhituka na thutha nginya kiona sana megutinda haha akimuria ta no muretha akimuria Jesu na thari ni uyu haha no menye ni Judas na befana ni atiriri Judas ni akumoneti uria gukisi niwe so athiri akisi na nginya akisi ni matukanirwo matira menya no uyu na mathi kumunyita makagwa ni Jesu ametikire tu mamunyite good amethaboine ne jwene igwa ndo na kijana igwa Sofiro he mundu yaririe nake na twarie nake ri thimu ino wakwa uria mundu igera metha-ini na thimu akinywa cai ndiragutha na kigokora cai uraitekera thimu ngithi guthondekero ndero ne 45 tondu icinite sensa ya gicicio ni thimu ici tugura ni thimu cia goro ni undu wa mawira maya turutaga riu ri cai wa ngirathi iria twendagerio mikaya gicia giciringi 10 yes wandu ara hathara ya 45 actually aina debate kana ngugikira kandi ngugikira ni majuetetio 45 hau na duma nacio riu ri ndirekora ina conversation na mundu ngimuhega story kau arajira atiriri nweka ega no wanyumiriria ya my sister atiriri niki mbeca citu ciranange koguo na nitukore tukihoera itige kwanangika cigatuika ati ni irangi mbeca ni irahuthika na njira ritagiriire yes nduika ni gukuria how do we tufatie kwaria atia nigetha mbeca iria tifatie gutweherera ri citiguthie na njira itara make sense ona kana nigetha utige kurutira magongona saitani kandu tugaga mbeca iria ugucibangeire ingedaiva tu thimo nongi ni ngomorenda gukurutithia magongona matagiriire ajira ni gradi ya cai irani cost 45000 gradi takinyitie mbeca ta icio but no ega maundu mana dimension igi tugaga tiriri hatiri handu mandiko mugite ati ndurigeragio no ega menye uguo ni urigeragio so kwa hindi uritangathaga kaba na ti ati ngeida gukabite no wagetikira ogerio tarora he hindi mwe Petro Jesu Petro ndoi Jesu akimuratiriri inamenya Satan ni akohoire rutha nigetha guthunguthie tangano ria thunguthagio ni hoire rutha inamenya gutiri undu ungiuka guri we Ngai atetikiritie kenju hothire kigoe kenju atiriri ti maundu mothe matukoraga Ngai urehete asa no gutiri undu utokaga atetikiritie so kwena gwetikiria na kurehe. For example, if kuri ayu free mathina mari ayu fokoretwo ni muri nginya kuragirwo ciana ri Ngai warehire acha no wetikiritie niwe ni Ngai niki endaga proof ri Saitani ati uyu ni ona kwina thina no akundungatira Futhi no wega hindi getuka Ngai aga toka proof aga nginya kuri andu atiriri tutitungataga Ngai tandu twina indo tutitungataga Ngai tandu ngari ndigwite Ngai no etikirie ngari yaku egwe na no wetikiria Saitani emegoithie nigetha koneka tere ifaruthi ugaga ati ni ndugataga Ngai utungataga tandu ngari yaku ne ngitire hindi urona tatari ngitire gwika atia tareke ngurie kiuria ati o kiuria kihuthu tu niki gigutuma Ngai ere Ibrahim athi bururi wa kiraniro na no amuruta kwao kwacokagia ng'aragu na ti Ibrahim kugite rutu athira bururi wa Kanani na mara mugite kugia ng'aragu nginya Ibrahim akino nene muno hata kujuraga akiura na Ngai uri mwirire koure ni akirire ndararia ona kare Ibrahim katare ndu kimuno moimete ko imawiro ria rutaga ageciria thie ungi kuria gugatura biu gukoma tiga uguo Ngai agakwira na gakoria na kiroto akioneki thiana no gugathuka Ngai akoria thie Lebanon kana akoria thie Canada no ukamba gukoma gukagia ng'aragu Canada gukagia ng'aragu US kana Nairobi ukagia ng'aragu na tiete Ngai ndagwitete Nairobi so ungiago focus na Ngai njitete guku u focus na ng'aragu ni ukura kuria Ngai agwitete so difati go focus na ng'aragu but go focus Ngai ro ndahire guku ri ni hota gutori ng'aragu na nikio Isaka na ng'aragu te yori na ngo ndahutire nginya muthenya irari na menya Ngai amwiri atia ndugathie bururi wa Misiri ta baba wanyu ikaro guku na ng'aragu niguo Ngai amwiri kareko kuna ng'aragu so Ngai endaga atia atige kona ng'aragu amone so no wega tuuria atiriri Ngai ndarehaga mirimo no ni etikiragia turware ndikana mwanyu ura ndauga ndarehaga mirimo no ni etikiragia turware mike tandu riri kutwendete ku hindi mundu memega ri ni twendete kuhura ruhi
na kio thomire haha ri he mbeu twathomire haha sigwa mukira wa njira ni andu ria kiugo kihunjio nginya no marogome na giti mugite meni ni ndarathimo no mandiko mugite hindi roka kogerio ni tando wa kiugo niguo mandiko mugite so kiugo kira borothi tohunjirio haha ni ogeragio ni tando wa kio ati muruga atia ati kuna mathina tugina tugina thina na gikena tugutungatira ngai nienda kona test yo ati ini niguo na agetikiria maundu mangi mareho kuri we nigetha urugome na kiugo kiria gikuhotanire tu mandiko mugite tiriri Joseph kiria gatumiri kio njera ri aikiri maini ri ona igirirwo ni anyita Mrs Potiphar na ndamunyitete na kwaja ni hawa makakio tu imagine ndekire na nitui githio nendo thomete kona ndekire no hirwo miaka igana for 12 more than 12 years na ni undu atekete tajira koni agitutigetiga ngai ati ngai korariku ngai totano na uria ndirarugamirie nawe andu ge mangitetete mangiandikite Facebook uhonokio ni uyu ngai ndandetagira Joseph akiona tata no lukire kema kigeni haha mandiko mugite na ngai ari hamwe nake ejera no ngai hamwe nake furundi bachi kumenya tiriri kiondu kiri agera ngai hamwe nani aiko ngai hamwe nani ni uguo na nikio ngai riri sakatiriri ngaragu no ri ni hamwe nawe ngai hamwe nawe ni uguo na kwina ngaragu ri acokire kihanda kwina ngaragu gutiraura na imagine kundu komu ugathi kuhanda komu na gutiurite wakire witikio ungihanda ate kundu komu ureka guo kihiga igacomoka no kahanda hau na igakura ntiga wona ngai we wakire witikio iguru mandiko mugite aria maroraga mandiko mugite thini fukuria koherethu 10 andu othe maroraga matu matikahanda aria maroraga matu na me akora matu niki kwaura reke hande heria kwaura na me tuhanda na matu tukihanda kwaura no me he andu mahandaga ngutanaura mbura igakorwo iri cihande ni uria cikuraga cikuraga muno actually sikuraga na ihenya ona ni unotaga difference yomenyaga no wahandite gutaurite na no wetereire mbura so ithu niguo tubatie kuhana uguo so koguo githina ngi no giuke ona sai no uringe na ngeni angigitirire no ndangenagitira no tugatire ngai ngiri fote ithiete ojo gogo da kuri habithi na thimu ona we ngiriha indi kwacha ndaina kiundu muthenya ucio thimu eno ni personal nio maundu ni ona tagithie live pakithie live matuna Mr Maina thithire akirio maundu mothe riari igerio no no mandiko mugite magerio mothe tugerage ni hari gacira gakurira suko he gacira gakurira handu na no watori hau thinu wa thi akiroho ri ithu nitwa kona thi akiroho thi akiroho he hotani munene muno ukaga hindi ya watoria kiundu fulani ko he no ndu watoria muno hau he revo ngai nda gutwara thinu wa test yothe iraga testimony actually ni guderija mundu in most cases to get we are twike ka muthuri-ini wakwa toka kunyambatia handu riu ni ndimakaga ni kaundu ta kau in fact ria ndacokire kuririkana ndiang'ang'anire ringi aca ndiang'ang'anire ndambiri kwira mundu abaithe ni nguru ni atondithondithirio kaka nigetha ngenya muno buruthi yakwa kirithi na arihire ikire kujeru notice yothe ndarigo notice yothe eri si haha nyandikite no tingino nyanda kuruta mafuku ndirutite guguthi atia hindi o niguo ngai okire sometimes he maundu mokaga ngai angenda gukuruta undu ithu tukoga kuona gacira karia tukona o sai waitikira thi igwe regina riu ma 45 cia thiri o ukuo kai tukuhura thimu innocent riukerwo pole ni sinire kiria ga sensor ya gicicio ogaici megukwira ati mekuruta sensor bakwa no riu ri sensor ndigicenjio yukana gicicio Faruthi gutheki he bara ndaruire na hindi yo niguo nderutire toguru iwaji cia kanithari and tokurire hena mitemo na no ya jingiri tokurire hena mitemo newe mweri amai ewe mweri ari thoge nderutaga wira tugithie kuria na ndiure gwathi tugithie kundu kuria twika maundu mothe na ndi gugitukana utina thire ni ndehe ni ndehe no imweri tutina makira tutikorire mwera tugicira mundu utona mundu mwera hatire ki tuikaranga ri tikarangite twakite andu amayoka he mita ya haha
kamena coordinates ini no mere ideti broti giri koguo o mita ndike na broti ru eneri ne umwe koguo ahotagire mita eno imwe tutiakorire ona o matiui iha tondu na tiene maikaraga ni mundu goikaraga ene matikaraga tondu ekeri ke matikaraga ona ki ngiru mai macio ni mabatu in fact ati kuma mekerirwo ri ndire ari hu ndire ari hu no ni mugurire Ninyo mweho koguo ninyo moraria riu na aya ngiru ina thiro wa milioni ici milioni 3 iyo ni imwe ino na ithu tutakorire na tondu tugikoretwo ho tuhau kandori ona ithu ti twamiona kuma twathire hau ti twamiona milioni icio 3 imwe na gutuka nyamu no ni ra reflect muno tondu mundu wothe nginya manager mweru woka arona mbeca ici na nima kono nginya iriho na besi ni nyingi no tutiri undu tungika besi sine nyingi na ndugirekerwo uguo system ni kuria utiri utarori uhoro wacio guti mundu kwete ti uguo twira gwate neo mundu wothe ingirara bakona ni aya kwaja kona ni kanitha yakitu ya mahiga na ithako ande katheri ko ithoketie maritwa cieto skando tuingi twako hakuri hamae hakuri haki riu koguo aria maracio mauga aya ari ni kurega wae gugituika nene wegene guthogo ya thogirwo ndiari hiro ina manana 3.8 that's it ni ngiuga ni na icio kwa ona magereka mai mai hari ndina nyumba ingi ci hau kuruta mai ko makiuga na ta turamenya nita mamenyiro ndĩreciria na tũramenya mai ma no gũkũreta na mai mangĩ haha tũkwamba tũhinge marĩa makĩhinga marĩa atĩ nĩgetha thiĩ obici hĩndĩ ĩyo marandirio na mũtungatĩri mũtungatĩri mũiyũrie roho kwanja tiga ta ũguo nĩ ta mamanipũrĩtagwo na mũcukani mokaga hĩndĩ ĩrĩa kũiyũrĩte andũ hĩndĩ ĩrĩa ndaikomĩte ngetwo nja kari muthenya wa deliverance matiukaga ũngĩ mokaga wa deliverance na kwanja mokaga tiga ũguo mokaga nginya na ngari ĩkarũgama hau nĩgetha ĩrehe tũgĩcanjama o ĩrehe tũgĩcanjama mbere ya andũ rĩu kwanja kĩrigwo atĩrĩrĩ ngwanjĩrire ona acirika matiũĩ angĩ maraiguĩra haha matiũĩ ndamĩcũbire privately tũkĩrigwo ũkũmera atĩ thirĩ ũcio warĩ ha matikuona ti nĩ ta ũrenda mbeca ici by the way ngĩona me serious by the way makĩnjĩra haha no nginya ũke thirĩ ũyũ nĩ mũingĩ no nginya ũke ngĩmera atĩrĩ ngithi ndirĩ na mĩte angĩ haha ĩna thirĩ acona nĩ ũrĩhĩte beyond na mũngĩkĩrenga maya atĩa na ndĩna thirĩ ĩno ndĩnayo haha iria cina thirĩ rĩ nĩ iria cia tene ĩtũrũme no mathitange actually how ucio nĩ cira wakiria ngenda kũingĩrĩra nĩ mũhũthũ mũno mwahorire rĩana nĩ rĩhĩte mwauga atĩ nĩo ene na haha nĩ hĩndĩ maragũrire marauga marahorio nĩgetha ũrĩhĩre ici tondũ ũrĩhagĩra nginya gũtirĩ watho ta ũcio Kenya nje nĩ gũturwo waturwo anyway to cut the long story short ndakĩrwo no nginya baina makĩrenga akimena rĩu rĩngĩ ona ndikwamba kũrehe kĩaga ũtha istandu njihũrĩrĩirwo harĩa nĩ roho mũtheru wa Ngai na ndĩrona ngoma renda ndakare na tone njikaranganĩtie nawe nĩ gũka tũndũ tũragũtemti kũrakara ũgatũrĩra kwanja karĩ tempti mũno kwanja rĩu tiga ũguru mararia manereire kũu nĩgetha nginya andũ a area maigue atĩ nĩ tũrũmetwo nĩkũ ta imagine tũgĩtuka atĩ tũrũmetwo kũrĩha maĩ anyway twagĩthire tũkĩaria na mũnene na makinya na tũkĩnjĩra nyandĩke marũa ngĩkĩhana nyamũ no tũtiamĩkorire koguo ti kũhũthĩka hũthĩkaga koguo na nĩ ũreciria ciongereire tondũ ndĩrakĩhũthĩka baithe ngĩkĩandĩka baithe na finally nĩ twagĩthire na gĩtoro process na ngĩkĩrĩha mbeca iria ndetirio na ngĩkĩrĩkia ciothe no cio ngĩgĩthira no rĩu kamũcemanio karĩ hau
mbeca icio ciothe ta undare mbeca icio ciothe ona mbeca icio ningĩciria ati mbeca icio nĩ kĩrĩa mbeca icio ciathiĩ atĩa I mean mbeca icio ciathiĩ atĩa how ngiona haha ngomendaga ũrakari ngĩmendi ngĩrakara na ngĩtungatĩra Ngai na tamaka ũcio ũgĩthira na kĩcio ũgĩthira at least ino anyũmĩrĩria njuge ta mũndũ ũcio ndĩrĩria agenda mũmĩrĩria anjĩrire na sister yake rero baragera indo ta icio makariuka kario mbeca cio irathiĩ just anyhow ri ũkairiga ũkaigua rũthingo nĩ rwagwa ũgekona ũkaigua ngari nĩ thũkire no ĩgatumenya atĩrĩ maũndũ macio ti kuga tondũ mũhonoku na nĩ rohayo mũno atĩ matiũkaga kwĩ hĩndĩ ũhoyaga na magoka nĩ ũhoyaga kaba na gũgoka kĩũndũ na uma na kaba ti atĩ nduma na kaba na gũgoka kĩũndũ wĩna kaba na Ngai no Ngai we haya kende ha biru igire negatha riu tuigire githomo kio muthi ngwihoka hari oka undu mwanyita hau tondu ni kuri andu ingi magereire scenarios ta icio makambia kudautikana Ngai no wama wathi ugathuko maurire warihwo mushara ukagia kiundu ukariguo serious ciakigirwo atia ona itahithirite anyway so tafaria no rugamiriro ni Express Terrazzo and Tile Center kuma kule Eastern Bypass Kamakis hari handu hetagwo Karuguru mita 200 kuma Refuge Hospital kugo mundu wothe uraka we uraka na ni ufatie gwikirirwo terrazzo na ni ufatie gwikirirwo tiles na gamenyithio ica ikuhitwo ko twikira epoxy koguo ica ikuhino kuigwa twatangatha horo igie epoxy ni njũritio nĩ andũ ingĩ mũno makiria na akĩonde acokire gukorwo na nĩ hena andũ matucerire kahinda we magĩtũrio horo wayo andũ makĩigina ũguo rĩu demand ĩkĩrĩ nene koguo nĩ njũĩ very soon tũkũmũtangathĩra horo igie epoxy na koguo we uraka we urabatara terrazzo installation we urabatara tiles installation oka kũrĩa kwa Express Terrazzo and Tile Center na nĩ njũĩ maũndũ macio mothe ni ugutungatirwo regardless ya county area yumite tondu turaruta wira ucio country wide and all accessories showers sinks shioro na indo icio ingĩ ciothe ya taps na ndo ciothe ni ugucikora ku kwa Express Terrazzo and Tile Center mena showroom na showroom werigainie nayo ya Terrazzo koguo ni ukuona billboard na muno as you approach how na gwicirio ngihorona na beno ni ukorwo gitaririo makiria 0798 333 na jokie gatho muno kuriga na analysis yitu 90% customers ne kuma kule diaspora 90% kuma diaspora koguo netucoketie gatho muno makiria ne support iria mutuonetie asanteni sana ndekiririe na kuria mwana wa Masinga ni joe ni muoy wega ati hena project thread ya Masinga na Mr Maina iretwo Destiny Gardens Masinga na project ino ne guthirera thira ndoigo guo tondu ni kuri na kaundu turahenetaga VVIP atwagura buroti ithatu ukongererwo ngima na ni joe muthenya wao muthi hatikwago mundu mwe kana eri me kuingia thini wa system uyo kana package ni yo ndumwe nie ngukwira na project ni project iria ingĩcieta prime mai magirire hau thitima cigereire hau ne njirigere ndagika ithano kuma hura kora Masinga Vocational Training Institute erigainie na Masinga Boys borithi ya Masinga hau Masinga Sky Lodge hau Masinga Town Dre harai hukuma hau no kiririkanio na mai magukuma roi mathino wa Masinga Dam na nio na no nyende gukuuke wake hostels ni ndo acia na ici cie guku Masinga Vocational Training Institute na hidino kana kirekera tumire Mr Maina akaheana broti ngima kuri uyu uragura broti ithatu nigetha mundu ureciria gwaka hostels ena enough space ya gukorwa gikogo koguo ikorwo ni ukwenda kuingira thini wa project ino to nginya ati ukigura icio ithatu tokorwo hoti waku ni igiri na ndugathake na broti igiri gwaka hostels ni ga space we enough au korogi yaka ona we ukwenda broti imwe ndiko ukenderio tutredia 350 cash uri hena mieri 3 na 400 uri hena mieri 4 deposit ya cieri ne ciringi 100 thogora cio ni inclusive of title deed ungikona kiurika ni kwenda ikirio mafu kana before turikete ni kwenda kuingira thini wa VVIP ndireciria no waranirie na ithuĩ thaici kuhatukira 0798 008 008 0798 008 Ndio kuheshia mukuru-ini tukirikireria tundireciria mukuru-ini riu ni ta turikitie tutigetie gwicirio kuhingura riu ndĩreciria ko ndĩna gathire no ngaka 20 peke yake ga fundi
tutirĩkĩtie kũrĩha bundi, tũtigĩte I think around 20,000 if I'm not 21,000 nĩcio itigarĩte, na hena andũ morĩtie project ĩno barũthi rĩ ĩrahũthĩria ta mbeca cigana ndika producer nyũmba icio no onania hau project ĩno mũndũ enda gwakĩra mũndũ wao kana mũciari. Project ĩno ĩrĩte an estimate of 637,652. However, kwĩna tũindo ta tũtatũ kana tũna tũhetwo nĩ andũ itũra nditindĩte ngĩtũtara. Ĩmwe nĩ wiring na thitima, wiring na labor na kĩndũ gĩgwĩtwo mũrango ũngĩ wa na thutha kĩngĩ itararirikana icicio twaheirwo no ũcio watũheire agĩkĩra. Koguo ona ũngĩka mathabu macio nĩ ũkora itingĩkĩra 750 no so far twĩna ithabu rĩa 637,652 excluded any payment yothe tondũ tũtietagia maguta ma ngari ĩnyuaga maguta kuma mũhuko wakwa. Koguo no expenses citarĩtwo haha atĩ ciumanĩte na kĩndũ kĩngĩ o gĩothe. Icio nĩ maũndũ mothe ma nyũmba na nginya mbaũ na kĩ gĩothe mũthanga. We have their cost here, especially mũndũ wa kĩndũ wa kamacinani. However, cost ĩno no yambambate depending na kũrĩa ũroima ka mũthanga wĩ hakuhĩ kana mahiga me hakuhĩ. Nĩ njĩraga andũ ũguo tondũ no kũrĩ gĩkwo ta Naikuru na mabati ũkũgũra Nairobi. It depends. Koguo mũndũ enda gwaka ngwĩciria ona angĩhũra thimũ nĩ ekũheo details icio ciothe. Ngũra mbica ĩyo ũrona hau screen-inĩ nĩ ũkuona nĩ project rĩu kĩndũ gĩthaka ĩrona ũrĩa hana. Kĩndũ gĩthaka. Good, tũcokererie. Yes. Afuthi ndeke thingĩrĩte hano nĩgetha matikanjie kuga atĩ thaa nĩ ciathira. Atĩ ciathira na ihenya. Na mariganagĩrwo bado kiumo kĩhunji. Maũndũ ũcio twagweta haha mũndũ uma na diary harĩ tũndũ tũigana ona note. Na arabu nĩ wega tũndũ tũu tũkaga tondũ ũkoraga he mũndũ kiugo gĩake kiuma hau. Rĩu show yake nĩ yathira. Onokorwo nĩ ũthikie ripati ici ingĩ kiugo gĩake kiuma hau. Tũrĩkoretwo tũkĩaria ũhoro wa mahoya na tũgĩcoka mahoya-inĩ marĩa na tũcoke harĩ thĩinĩ wa mathayo mathayo 6 tũtiumĩte hau nĩ tondũ Jesu nĩ arutanĩirie ihoya ihoya rĩarĩ na hinya mũno ndarutanaga ihoya rĩrĩ nĩgetha rĩcokeragwo atĩ ũtũũre ũrigĩte maita 40 endaga ũgĩe na ũtaũku kũrĩ ihoya rĩu tondũ rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩa ihoya rĩrĩa Jesu arutanire gatagatĩ-inĩ tondũ ũmenye arĩa arutaga rĩ makoretwo makĩrũmĩrĩra mahoya ma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na Jesu oka kũ-introduce kĩrĩkanĩro kĩerũ no kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ gĩtanagĩa hinya to kĩagĩirwo nĩ hinya mũtharaba-inĩ rĩ akĩmaruta ihoya rĩrĩ rĩmaharĩrie ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩerũ so nĩgetha merute na nĩkĩona nginya language rĩ he language ĩmwe ĩracenjia mũno hena language ĩracenjia mũno handũ hau koguo amaruta nĩgetha magĩe na ũgurio ihoya rĩrĩa no rĩu thĩna witũ bũrũri nĩ atĩ twarutirwo ihoya rĩrĩa rĩrutanwo rĩ tũrĩtuĩrwo kũrĩcokagĩra na tũrarĩcoka no ũgurio so nĩ ũkora bũrũri ũkĩmwĩra niĩ nĩ njuga maita 10 ũriugaga ũĩ atĩ rĩtwa rĩ ihoya rĩrĩ maita 10 so ndoĩ ũgurio warĩo so revelation ya kĩndũ nĩyo ĩrehaga impact aikondo no theru wa kĩndũ kĩu gĩtirĩ high impact no mũthero wako ono gĩtũro ihoya rĩrĩ gĩtirĩ impact ni bũrũri ndatũrĩte rĩrĩ ugĩte 21 maita mũgwanja nĩgetha ngome ngoma ĩni niyo nĩ gwĩta 120 no ngĩgacoka kũmenya ũgurio ũrĩa kĩathake tondũ rĩ mũrathako nake wake njirani ugaga mũno nĩ ariugaga mũno atĩ kũngĩgĩa thĩna nĩ rĩugaga maita makĩria 10 akauga no hatirĩ verse ĩyo aya tũthomera bũrũri tũigue ũrĩa marĩ gũmũgĩire mathayo 6 mũhari wa 9 nginya wa 13 kenda nginya 13 haya nĩ ũndũ ũcio rĩ inyuĩ hoyaga yũ ithe witũ wĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo mũthamaki waku nĩ ũke o ta ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtũrekere mathirĩ maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũrekagĩra arĩa marĩ na mathirĩ maitũ na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokio tũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen nĩ ihoya gũtarĩ mũndũ tarĩ ũĩ no ngĩmũria nĩkĩ atũmire Jesũ tani ihoya rĩrĩ ndangĩkwĩra nĩkĩ
ati tugaihorithitio iguri Jesu utani ndario niki agora tunigetha ndo mamenye kuhoya tando na Jesu arikia ri ningi agacokire kirito na hiyo ringi nitagwo priest prayer akimera hoya gai baba wanyu thini wa rito riakwa ningi rahumuthira Ngai okari ni aramuruta kuhoya so no ni endaga ndo makorwo mena guorio na gutiri hoya riko nonoru ukimenya horo wa mahoya tariri itando hatiri handu hangi thini wa Biblia turona ihoya ringirira utanwo nonoru toyu so leno noru muingi muno no ngihota gutaukwo ni onoru uyu na wathi handu na trakina beguthe kihani ni faruthi gitumi kia mbere itanacoka haria twakinyire gitumi kia mbere kiri gatumire Jesu rutana ihoya riri niki amarutire ihoya riri niki kindu kia mbere it is to teach a new relationship with God enda mamenye ngwataniro ni yacenjie riu ti uria mararitaga na Ngai witandu ni okari oka ko introduce ngwataniro wingi njeru tigere ya tene tando bere materialitaga nao ta baba na ndagwira haha maritaga nake ta Ngai so no ihoya riri amoni our father kogo ni oka ko introduce relationship wegere kogo matira approachaga Ngai tari o Ngai marethia ko Ngai makahewa taarifa wao so kogo ni oka ko introduce near relationship kwe Ngai so higo ciothe rona ihoya riri ofati komenya platform wire ora no ne acenjia ru ora approach na odo mentality ya dena relationship nake nini ndire menya deo ni ndo wa family kogo odo wa beri hoya riri rirona nia ati relationship ne yacenjirie kogo frothi ndo githoma ihoya riri ucoke hoye tore andu atene mahoyaga asa ndogi hoya soke kuwe nie dio ria joy ni de kerimo ndoka gwita no rimo ujutika na ugi no ria ta kerimo na we mwana Taze tiga gota horo gote ni ndoka gweta no rimo urato ne rumo na wina ugi wa fafa you carry the wisdom of God uria wethi ni wakune Kristo is the wisdom of God mandiko mugetera homo thuru wa Ngai no tuteithagia kuhoya ugiteithio tenera ho kuhoya soke ugete ndiramenya so from the dog how get ni ndigethage ndiramenya uria ndirauga icio ni ranguji twahuthagira sikoneka ta sino ritothe ya kiroho no cionanagia ndu ikuhoya tando muhoere wa hitho ituri iguru ri uria mbokona ni tureta uria turarire ni baba koguo relationship uria marabwitaga ni Ngai ri ni acenjia the relationship ni change koguo kindu kia mbere ni kuonania atiri kire gatumira mutu ihoya riri nigetha monie relationship ni acenjia undu wa keri ihoya riri riri a transitional bridge riri tari darasa ya kuma kirikanio gikuru uthie kieru Nini ule haga tagate. They function gatari bridge between two systems. Kwena old system na kwena new system. Le haga tagate. Kugu le hana tare leo darasa. Le da monele tere. Ni mora di kodo koge. Moti gotoro mora hoyaga. So na nekio modo toti hoyaga ore dote ma hoyaga. No me ando atene magedi ko hoya maba ko hoya ko. Ke hudire tado statement no ndi ko muno no ke de me hudire tu ando atene to di ko hoya kere kana ekoro le. Maba ko hera mehia mama ide. Yeah, sure. Na ni to yo go go di no mayaga. Ndahera we hia fafa. Ono muthu kuri andu maba kuhera wihia wao wa baba wanyu ka frodi Ngai agutura wihia baba wanyu na maithe maria makuire te kagisi Ngai ndange ndura wihia baba mandiko mugite roho ria wihagia ri niguo gatwirwo the soul that sinned shall die so no marka mugite maithe maitu ri thini wa Ezekiel Ezekiel 18 ri maitho maitu no mamarite ki the fufu njithi na cio ciana ri na cio ciguaga thithi magigo no hau kenda marka mugite riri thimo no ndeke gwika Isiraeli ringi tando maithe matikaria the fufu njithi ciana cigwe thithi magigo ndiguaga ndegwetekeria undu ucio ndegwetekeria ati ciana i affectwo ne mehia ma maithe Ngai ndange gutwira wihia wa baba wanyu dikeni tofauti forothi na behana tofauti haha Ngai ndange gutwira wihia wa baba wanyu no suffer consequences ya baba wanyu no ndogitwira wihia wa baba wanyu no nyitira dauga ndũngĩtuĩrwo wĩhia wa baba wanyu no suffer consequences yes si afa wĩhia wa baba wanyu okay for example taru baba wanyu ekone muici ndũngĩhingĩrwo njĩra atĩ tandũ rĩu ithenya rĩa baba wanyu atĩ nowe wĩiyĩte tandũ we tiwe wĩiyĩte no ekone muici no mukorwo ku nyumba mukahanga icio ni thigari mukaigatwo na kuu nja gugicekwa indo nginyitana cianyu kawithanagio ti nyu muiyĩte no kĩũndũ gĩkĩ rĩ nĩ mũragicafa consequence nĩ mũracafa ona toro ũguo aiko nyũmba ĩyo nĩ ya gũtunyana rĩ no nyũmba ĩyo no atunywo ĩcokerio mwene inyuĩ mũgĩikara kũ koguo tiwe hio cio watuĩrwo no nĩ ũracafa maumĩrĩra ma kĩrĩa baba wanyu ekire no ti wĩhia ndũngĩtuĩrwo wĩhia so ndũngĩthiĩ icua atĩ tandũ wathiĩ icua atĩ tandũ kĩrĩa gotũra icua nĩ wĩhia baba wanyu aca no to ria we uthingu waku ndũngĩtwara mwana waku igũrũ nĩguo tondũ niĩ ndĩ mũthingu no zao nĩ wakwa ndangĩthiĩ igũrũ tondũ ndĩ mũthingu
Mundu ndagatoro thigu iguru ni tondu thigu wa mundu ungi. Asa ni uthigu wake ucio. Ko no ega kuona sana hau. Ihoya riu ria katagatari bridge. Hari uguo. Okay. So from the ucio go gatatu no fata brenda ko gwetari. It was training for kingdom consciousness. Ngai ndagadora message mesiria. Nigetha meciria mao makone motha makitu. Matige kuona uhoro wa maundu maria maronaga. Maje gwiciria the kingdom mentality, kingdom mindset. Na nikio ngirora ihoya rira ji horo wa thamaki. Ihoya rira ji horo wa thamaki. Rira ri horo wa thamaki. Menda message mwiciriro maje kuona mentality o thamaki. Kingdom mentality message matige gofara maundu kurigana na thi maofare no thamaki wa kwao na nikio umothe tutijajaga maundu kurigana uria marauga tumajajaga kurigana thamaki witu na hau niho tuguka hata sokera haria ringi twanjirie baruthi ngoni kaundu o haria tu muharu akenda ngoni kaundu hau tanaingira haya kenda ndio cio ri hoyaga yu ithe witu wi iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku ni uke o uria wendete we abotige from the bokinyi hau Jesu nanagia ndo gatatu atiriri I introduce prayer as governmental not emotional you are emotional ni governmental rino thamaki muingi muno rino na hinya rino ni dominion ritirona ni emotions tad oraba konio we ureta ithe witu riguru o ti mundu ati urarira ithe witu riguru no modo or understand fafano we muthamaki na ikaraga kundu kona na no thamaki so that did not government so prayer you see kehodra kigo giki hena party ya priestly prayer na party ya kingly prayer hindi ra operate na kingly prayer the highest powerful prayer iri atoire do fati ko operate level na priestly na tuga frothi no ego kirira ndukarire fiu ati urire fiu urire muthenya mongi gutindi okirira tanu ni kuriganirwo ni ogwitwo kiriraga tando ufati ndathi level ya priestly prayer iri aturiraga wakinya level ri oiga no atuka no agena hinya riu aje corporate king umalevo ya kurira aje gwatha undu ucio iyo ni level thamaki tando andu ngikira tuka nigo kwa malevo no ya kurira ukarira muno gatuka emotional tando akihiko giaku emotional tando akiria emotions tigecenjia gwaku authority no wecenjagia so no nginya ngithie level waje ku dominate waje kuigata waje gukoma waje kwariria waje tiga kwaje kurira thina ati mwathani wetikirie niki ati mwathani njohoke gohe kana farothi mwathani wetikirie ngiri 45 ithire gicicioni niki ru kiu getigeteithia ati mwathani wetikirie ndehe ngiri 500 ta icio ndarihire haria nene ciake ru ni ciorira ko gutigecenjia batie komenya ha niki satan no manipulate tando undu ucio wokire hingo ciothe ndaragi horo wa tiri niguo kindu kiu keripukaga so meaning ciare battle ni counter attack cia tiri to ndari horo wa tiri ngomane tiri umwagurire ri hena kaundu aria so ndamenyira niguo roka ingianjia kwareria tiri ucio mothe ndakire storage voices hindi atoruta no horo wa tiri ri kuma tiri-ini na ngicuthiria by the way ngiona nginya tondu tungi twehithanetie tiri-ini hindi moruta no horo wa tiri tukanjia kuona ta turaria ngitukiria so ndiatire kurira asa kana kuiguira tha ndamenye ndina hinya na wathani ngianjia kwareria undu ucio so he ndakinyaga kuma level prayer is governmental not emotional ukatiga utuka emotional to thuru muthu mwathani no akihira muthuri uriu no aranyua neigirwo kiu gitigecenjia onoka hau arira ukuri na rucigo atha roho cio kumone ndatangatha ono wakwa na twina kerekereka ni oge kihiko nake na nda declare ndeguthie na mundu ngina ku ona ngigeria mwathani ndangihota undu so ndirari na hinya na wathani mwathani nda declare uyu no ngigeria kwenda mundu ngi andikira text ya karumo praise governmental the prayer ni komenya ni governmental tiga utidokererio ni thina areria thina ucio tiga utidokira mwathani mwana wa kororire ati areria murimo ucio na thina mbere kwa areria utekonoga let me tell you hindi urari oguo ona ni prayer ni governmental na ni waba ku deal no thamaki mbere utanamba ku address issues and to ukahau ku enforce modo macio mothe so undo ucio wa gatatu ri ironi ati it reviews the order of spiritual power it review the order of spiritual power ogwe na order iraji father identity sure kono ginyo koro kimenya na identity haria ekaje ego ka heaven source ero ma no ginyo menya source yako neki ego ka name the authority and authority is in me oroni wega muno ego ka kingdom government ira kunia government ego ka will ne alignment ero ka dino alignment they don't know the order ya power ego ka bread in provision ego ka hagiri ega diko ka haria forgiveness that spirit ne kare kini na deliverance protection so ihoya riu rina uri ribangite kono ginya ndirathire na kingi hoya ithu twanjagiria na kienda no na twanjagiria kina na kienda
Na kĩanda rũga atĩa mwathani ndatangatha thaa ici ngĩhoya mwathani ngĩtĩra ngoma itigũke kũ ndakũma ngoma itikanjokerere tĩra mentality ĩrĩa wĩnayo ũranjia mahoya na kĩanda nĩkĩ mahoya matibatiĩ kũnjia na kĩanda protection ĩyo ĩkũrĩa thĩ piũ andũ ingĩ twanjagia na kĩanda mwathani atĩ rĩu thaa ici mwathani ndarĩ ũgitĩri arabu oma protection ũgoka purity turigagia na kuria identity turigagia nayo no urofatara menye source yako niki menye authority ĩrĩa nayo menye government yako nĩ rĩkũ daily align na will jaje gwĩtia will wa Ngai kuhaneka guko the will of God yaje kuhaneka guko gicoke goka provision so there is what you call the order of spiritual power no nginya menye atĩrĩrĩ ni muhoero wa kuhoyaga atĩa kaonda gako nĩ karĩkũ ũrĩa andũ ingĩ ũmũthĩ mahoyaga atĩa maigira mahoya-inĩ ũkomaga mũno na ngeira pattern ino kana pattern ino tio darutanite he pattern ile darutanite waingira as a beggar thini wa thamaki waingira ukihoyaga to hinyiririo na no waingira ta wina nja ni turahoya withi uthi iguru no me tuhoya ta turahoya twethe tuthi iguru handu tuhoya tu iguru tukethi isi no me ugu nugo tubate kumenya no that's what the tofauti ya religion na ithuĩ turi andu kegwete kigo giki Jesus ndarehire religion na fruthi ni gũcokera haha ni na njũra njugaga Christianity is not a religion njĩra handũ Jesu hũnjirie Christianity a Cristiano metirwo a Cristiano Jesu akuite na kariga na gathie ne mũndũ wa mbere tirwo Christian makiona kadũ na maraumĩra Kristo eyo dere teaching ya Jesu Kristo Christianity and that's why sometimes I wonder most of the time ando mathio theology mathia gufundithio Christianity they are not taught the kingdom message ni fati ko dominate ni cia kingdom na nikoko ginya kanitha-ini mahe maundu matuhinyiriirie tando message ira Jesu rutanaga tutirautana message Jesu Kristo rutanaga ki uthamaku wa Ngai ngerekano ciake ciothe bũrũri ciake cio uthamaku wa Ngai so tufati tando Jesu endaga to dominate tando na gikeno kionete Adamu to dominate in fact akire thini wa Luka 17:21 mandiko mugete uthamaku wa Ngai we thini wanyu mandiko mugete murutirwo uthamaki-ini wa nduma mukirehwo uthamaki-ini wa mũriũ so koguo Ngai messages yake nĩ cio thamaki nigetha umenye ko dominate ndaingira handu kana nĩ kibiashara dominate hau ndaingira handu ko ndirenda gwaka dominate handu hau aiko hena mahinya ma ngoma dominate ni bũrũri ngĩthie handu nyamba ngarĩrie tĩri wa handu hau to ndirenda dominate handu hau in fact kwere njikaraga nginya uko itura tarĩrĩ ngajia kwereria rĩera rĩrĩ ngakiria wachawi othe aiko he mũndũ ũhũthagĩra uchawi ngamba ngadiri nake ngauga ndĩgũkũ ti ũratha makanenie ni principality wa gũkũ matikari tondu twĩtĩtwo to dominate na nikio twĩtĩtwo ambassadors twĩtĩtwo to colonize kuria turaikara so kuria njikaraga ndĩ nyũmba wachawi mabatie mahame ni ndikahame tano he mũchawi gũtirĩ mũkristiano ũbatie kũhama nyũmba to hena mũchawi neighbor ũbatie colonize area ĩrĩa uthamaki wa Ngai wonekane kũndũ kũu Jesu augire atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩonanagia ũthamaki wa Ngai nĩ ũkĩte nĩ kũingata ndaimono na kĩara so harĩa ũthamaki wa Ngai ũrĩ no nginya ndaimono ithie ũthamaki wĩkũ mandĩko mugĩte wewe na ũthamaki wa Ngai thĩinĩ na tũthamaki we na guo thĩinĩ mandĩko mugĩte wewe twĩtwo ũthamaki so wambete ũkoywo ũkĩgerio ũthamaki-inĩ ũthamaki ũkĩgerio thĩinĩ waku na ũgatuo ũthamaki so ũkĩingĩra handũ nĩ kingdom ĩraingĩra ni bũrũri njĩtĩkĩtie ingĩingĩra gwaku nĩ kingdom ĩraingĩra aya na kingdom ĩngĩingĩra ndĩingĩraga wike tuingira twina raika so aiko he mundu guthakaga irio aiko he na muchawi guthakaga na irio no nginya bao tando thamaki ni waingira so koguo ndĩraingĩra ndĩna identity ndĩramenya ndĩyo ndĩna kĩrĩa nguĩte no saitani nĩ endia gũtũhunjĩrio religion Jesu ndahunjagia message icio ingĩtũhunjagia ahunjagia njĩra ũmũthĩ Sunday service nĩrĩ tũhunjagia message cia kingdom the principles of the kingdom understand the king understand kimuthamaki afati cooperate atia as an ambassador afati cooperate atia Jesu heanaga ngerekano cia kingdom niki umuthi ukora tugerekano tũrĩa tũheanaga ti twathamaki nĩ twa thĩna mũndũ ena thĩna harĩa gĩcagi yes but ikomenya niĩ ndĩna ũthamaki so message nĩ cio ũthamaki nĩkĩ nĩ dominate na nĩkĩo nginya ũrona mahoya maya marĩkũ mugĩte ũthamaki waku nĩ ũke no na matũrĩnaga mahoya kĩ kingdom to come nĩ gũka hau kingdom to come umenye the power of the kingdom so there is what to call the order of spiritual power ndamenya order ĩyo maũndũ nĩ macenjagia so from the kĩndũ gĩtũngĩatũmire mũrutwo ihwa rĩrĩ na nĩ ha bata mũno rĩ it is to establish the law of priority to establish the law of priority yeah God comes first ogera thino hewa the priority ya mbere nĩ Ngai tiwe so in your life when you are praying the first priority is not you, it is not your wife, it is God. Priority yakwa ti maũndũ makwa
ti ciana ciakwa nĩ Ngai. So turonio the law of priority. Nikiheaga priority. Thĩinĩ wa mahoya makwa rĩ, nikiheaga kipaumbele. Ngihoya rĩ, nikiheaga kipaumbele. Nĩ biacara heo kipaumbele rĩ. Ka nĩ broti ndirenda kũgũra kwa marĩra rĩu. Na ndĩrona ndĩ na mbeca icio. Itanaingĩra mahoya. Atĩ itanogete nĩ mahoya. Nyambe ngwĩte mbeca icio ndĩrabatara kĩambĩrĩria. Ubatie gũthiĩ na ũndũ ũrĩa yagĩrĩire. Yes. Regardless aya agency ya ũndũ ũkwendaga kũneana. Yes. Garafu nĩ kĩkĩ ũrenda kũneana na wĩ mũne. Na gĩkũ nyũmba no kuoya. So priority nĩ kĩtũronio, priority is God. Priority nĩ Ngai. So ti maũndũ ma mangĩ. So na garafu nĩ ũronio thĩinĩ wa tũronio atĩrĩrĩ. Nĩ ratũbundithia to activate the name as a spiritual access ya key. Nĩ key ya ku access realms. Na nĩ gũkũbundithia hau. Thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kũrĩ realms itiganĩte. Nĩ nyingĩ mũno realms. Bũthi no tũkorwo tũrĩ honokete, no tũtikaraga realms imwe thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. No ko wĩ realm ĩno, ũrĩ ũngĩ realm ĩrĩa. There are different realms. But rĩtwa nĩ tũronio rĩtwa wa rĩtĩa rĩake ũrĩa kũhanĩkaga. Tono nginya ũtanahoya ũmenye nĩ kũrĩ rĩtwa. Na nĩ ngũkuonia hau tũkinya rĩtwa nĩ kĩ. Gũtirĩ mũndũ tarĩ family name. Ona ũmũthĩ wĩtagwo Isaka Karanja. Yes. No rũrĩ nĩ kũrĩ rĩrĩ tũretanio tondũ nyetagwo maita maingĩ ndĩro manageria kũndũmĩra mbeca nĩ mũĩ. Nditagwo rĩtũkwo rĩ Cephas hau yumaga Peter Karanja. Na Karanja nĩ my father. So ndĩna family name. Mũtumia arĩ ahika arĩ no nginya cenjie rĩtwa rĩake. Etwo mũthoni wa Cephas. No nginya oe rĩtwa rĩakwa. Tandũ ũrĩa woya rĩtwa rĩake rĩna ũcio no arakũũru. So hĩndĩ ĩrĩa areta wa Cephas rĩ, Cephas nĩ wamũnĩte. Na ithuĩ tũhonoka rĩ, nĩ tũrĩ family name. That family name no, nĩ Jesus. You need to honor that name. Na nĩkĩo ũkinyie ho rĩrĩ arĩ, rĩronio gũtĩa family name. Rĩtwa rĩrĩ rĩtũmaga mũingĩre kũndũ guothe. Nĩ nginya ũmũthĩ andũ arĩa tũĩ nginya thaa ici ũngĩenda gũthiĩ kwanyu ũtambũrĩkane nĩgetha kwanyu kũmeneke nĩ kwao wethaga rĩtwa rĩrĩ rĩ ngumo atĩ gwitũ nĩ kwa barothi. Ona ndũmũĩ ndũrĩ wamũgeithia. Ona mũtimona nake no tondũ rĩtwa rĩu rĩna ngumo nĩenda kwĩtania na rĩtwa rĩrĩ rĩna ngumo. Atĩ nona gwitũ nĩ kwao. Gwitũ nĩ kwa njamba ĩno ĩtĩanaga no ndĩtigĩraga mũndũ. Ni gwitũ nĩ kwa njamba ĩyo. Njamba ĩyo nĩ rĩtwa rĩu. Kũu nĩkĩ gĩtũma andũ menda kwĩtania na maitho marĩa me ngumo. Tondũ nĩ maramenya rĩtwa rĩu nĩ kũmũheithia gĩtĩo. Rĩtwa no rĩtũme nginya atambũrĩkane mũno. Ona makiwa-inĩ ona no atue nĩ neighbor. Na rĩngĩ harĩa areta neighbor nĩ haraihu nĩ kilomita 5. Tarũ gwitũ hĩndĩ na hĩndĩ ĩyo twarĩ na kũu tene rĩ, tuga gwitũ nĩ kwa MP Joshua Toro. Tone matari nĩ nazo rĩ. Ona no uge na itũ. No uge na itũ. No nĩkĩ nĩ tandũ wa rĩtwa rĩu. Aĩkwa andũ nĩ mahũthagĩra marĩtwa maya nĩgetha mamateithĩrĩrie. Ithuĩ twĩna family name. Bati kũmenya rĩtwa rĩrĩ rĩkaga atĩa. Na nĩgũkuonia this is not just a name. No mendo meciraga ati hinya we kũgweta kũu tũtikinyĩte nĩ tũgũka. So ihora rĩrĩ nĩratuonia atĩrĩrĩ nĩ tũbatie gũtĩa family name. Rĩtwa rĩrĩ rĩtũmaga ngĩe na igai nĩ batie kũrĩtĩa. Rĩtwa rĩu rĩna hinya bũrũri thikĩrĩria ũbatie gũtĩa na kũmenya rĩtwa rĩa Jesũ gũkĩra ũrĩa mahũthagĩra ndagwire haha hangĩ ũrĩa mahũthagĩra thakame. In fact ũrĩa andũ mahũthagĩra thakame nĩguo mũbatie kũhũthĩra rĩtwa. Na ndagwire hana nĩguo cokera rĩngĩ thakame yandirie na mehia maitũ. No rĩtwa rĩrĩ na dominion. Rĩtwa rĩtũmaga ũdominate thakame nĩ kũnina wĩhia. Na wĩhia nĩ wandirirwo naguo. So kĩrĩa gĩatũmire tũgĩe na rĩtwa nĩ thakame. Thĩinĩ wa kwenjwo warfare tũtithiaga kũ-mention blood. Tũndiraga na name. Na nĩkĩo ndũingataga ngoma na thakame. Ũingataga ngoma na rĩtwa. To Jesũ ariũka aheirwo rĩtwa. Hĩndĩ ĩkarĩire gĩtĩ agĩkarĩra throne agĩtuo mũthamaki. Tandũ ascend athire gĩkarĩre gũthoma nĩguo aheirwo rĩtwa. So nĩkĩ tũrwo twarĩtĩa nĩkĩ rĩtwa rĩu gũtirĩ igũrũ na thĩ nginya na gũkũ rungu nĩrĩo rĩtĩĩtwo. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩũka kũrĩ niĩ kana ũthiĩ obici yothe uge ndatũmwo nĩ president. Ona tiga gwĩta president uge nĩ Ruto kũgweta ũguo matiga kwĩnina. No gũtũĩ ona no gũcurikĩre mũno mũno. Wena nĩ ũĩ pio mũthĩ maobici ma nĩ maobici maya nĩ tũmoĩ kĩrĩa gĩtũma wĩingĩre ũtekũng'ang'ana no wagũtũma waingĩra na rĩtwa rĩao. Kĩ obici ciothe nĩ rĩtwa.
Rito ria mundu ro wathie nario ndirutuma wingi na ihenya na no uthie office ingi we ni ui uture ku waraga raini na he mundu gwoka takara raini tando wathie na rito fulani aiko maritwo mandu aguku thi ne maingiragia andu iria mwathani gutiri kundu ritangi kuingiria na nikyo mariko muge ufati kumenya rito ruri hinya uritie kuritia ni atia ni turi ukahau baadaye tutiro kinya hau kuritia ni turi ukahau baadaye lu alafu undu ucio ungi na no bata muno nigetha nyingire hari ndirenda ihwa riri it reveals the law of heavenly manifestation. It reveals what we call the law of heavenly manifestation. Nirionagi uria ufati ku manifest na nikyo guku ni handu hugete tiriri ni gwekwo guku thi o tore gwekagwo kuri iguru so koguo guku thi ri faruthi we ndu wa guku thi we wa iguru no wikaraga ku guku thi niki ge kuikaraga guku thi ni mwiri roho waku koragwo ku iguru na ukomandaga mwiri na ki na roho so roho wikaraga in the heavenly places na no gonyite cietagwo heavenly places to ne nyingi na ciina levels. They are heavenly places. Tugioka gufundithia iguru ni kiri na iguru ni handu kana iguru ni kindu iguru ni ku mwathani ugati baba ithe witu uri iguru ri iguru guku ni ku na mandiko mugite turi iguru ri ni ku guku iguru ni ku in fact yo topic ya muthi faruthi iguru ni ku iguru ni ku iguru ni ki iguru ni handu kana iguru ni mundu niko kuku iguru turi mwathani karaga iguru ithe witu uri iguru ri na ithe turi citizens iguru ri ni kigi kigitagwo iguru ni ati ufati kumenya iguru he maundu gukuonia matanyihiri 18 ufati kumenya iguru Frothe ni wana maigana 18 ufati kumamenya nigetha understand iguru niki ni honjukite tha ici ikaro hau ni honjukite maundu ma koguo ri urero ati ugwikagwo ki the word thy will be done that will is purpose inde torori horo will the word will there is purpose the mind of God so kiria kihandikaga guku thi ni kiria kihandikite iguru koguo frothe hore ratonia atiriri no nginyu ngamenya kiria kirahandika iguru nigetha kirehe kihandike guku. Mark that one. Koguo ngamenya niki iguru kihana nikyo Jesu akihoera andu ri augaga njikaga uria ndona baba. So bati kumenya ni atia kurikitio na hane ho finish work of the cross yokagira aiko mothe ndi eftetie mirimu na ni bati ku enforce uguo mirimu ndukugia gwakwa aiko mothe ndi eftiri irumire iguru gutiri irumire ndatagatha gwakwa utiko na kirumi aiko mothe kumugite iguru gutiri kiriro ri na ndatagatha gwakwa utiko gia kiriro aiko mothe kumugite iguru gutiri gikuuri na ndatagatha gwakwa utiko giku tandu uria kurahaneka iguru niguo bati gutagatha kahanike guku thi so wira wa mahwa rihwa rira tonia tiriri tufati ku enforce kiria kihanekete iguru kihanike guku thi ndaru thina frothi tuhana ta maria meguku thi nimo turenda batie ku enforce the will of God ni atia kuhanika riu hano mandiko mafatanagia mandiko maruga atia ni mwenyewe iguru ni jefterio thina yes iguru riu ndi murathime iguku thi ndi murathime frothi gweta ndi munuma kana ndi murathime gweta ndi murathime that's the point tado iguru ya jira ndi murathime koguo na ni ndeta ndi murathime iya kode na mathina ndi murathime that's the thing iguru riuga nie ate nie ndi wathi ndire wathi ndi iguru ndire wathi na hindio ni ndirokirirwo na hindio ndirakomanja gweta ndi wathi ndire iguru na ndi wa iguru so now this is a problem now hani hotokaga to no nginya menya iko iguru ya uri kurahaneka iguru kuhaneke guku thi koguo ndirearagio ri iguru kuhanekaga koguo ni ndire wa maundu mathi ni ndi wa maundu ma iguru nditi oguo ndire wa kungangana uthamaki witu tu wa kuhotwo gwita uria mandiko marauga ucio ndu gitũrũte thĩinĩ wa harĩria koguo in short Jesu akimaruta rĩ endaga kũmonia maũndũ marĩa no rĩu bũrũri thĩinĩ witũ nĩ atĩrĩrĩ maita maingĩ nĩ ũkorwo tũtiramenya tutigagĩrwo mahoya ma ũndini tugatigwo tũkĩhoya kĩũndini ũrĩa twakorirwo tradition ya mahoya ũrĩa twakorirwo tũkĩhoya no ũngĩcũthĩrĩria Bible thome wega tiguo mahoya marĩa powerful prayer nĩ ku enforce uria iguru rikitie ugatangatha ni kwarika guku thi uri iguru riaria na okaria guku uria ngai arari iguru ciana ciakwa ngari oguo onoko ciana ci maundu tofauti ndiaragi iguru uria Bible ri iguru ciana ciakwa ngai ereta mutumia wakwa ki era mweta vine tree mugunda mutu wa muthabibu
Ugu niguo mutumia aretwo. So na nie ndeta mutumia kwa atia mutu wa muthabibu. Mutu muthabibu no wake no akurehe gikeno. So mutumia ko ndiuga niki areha gikeno. Ciana cietetwo to thini wa Bibilia. Miti ya mitamayo. Miti ya mitamayo ni akurehe ki maguta. Yes. Koguo niguo ndeta ciana ciakwa. Then muthuri etagwo atia ndore. Nigetha ndimwitage uguo. No ta njira ndoyo uria muthuri etagwo. Kondo nduri mwita ndino wa kurugire. Ohana athuri aria angi. Ohana na tino mo. Ukona ni gwekwa ni kwinto migwate. So from the tekere tu deka cigana ona tu. Ire ndina cio haha uguo. Njoke ha point ino ya bata muno. Yes. Ha tucokerere haria riu tuke. Hindu ngi twacotheriria atiriri kindu kia mbere ukihoya. Ufati kumenya it is your identity. Urahoya wiu. Urahoya as a son. You have the relationship with the father, you are part of the family, you are part of the house. Kiu nikio kindu kia mbere ukihoya. So koguo nginya thaa ici ugithi gweta mwathani menya nie ndirahoya ta mwana. Na ndeta mwana ndina igai thini wa family yo. So ndirathi kuhoya ta mundu ora beg. They party at that family. They son thini wa family. Haya toma hau muharu wa kenda tuone ura mariko maruga. O mathayo. Hatiga ndo giturathi. Haya. Nundu ucio ri inyue hoyaga iyo ithe witu wi iguru. Ritwa riaku ni riamurwo. Tutingikira hau baruthi. Toma ringi hau. Ithe witu wi iguru. Ithe witu wiku. Iguru. Ithe witu riku. Iguru. So ucio ni ithe witu. Ni waku. Iguru. Koguo mutuciari ri ni waku. Iguru. Koguo ithuĩ tũrĩ aku. Iguru. So kindu kia mbere utanari horo wa thi. Ubatie kumenya kwanyu. Dina tu concentrate na guku. No tutie gwitu. Ndungihota kudina kuria tumitwo. Utomenya kuria umite. Dekaga river in the source. Na hari na character itagwa Koko. Umenda reactor. Okay. By then the mundo wa drama muno. Isinda sedete muno. And nirete ma oro narratives muno. Okay. Ugo gore no ginyo gimenya source. Augaga so neketa go river in the source. Source is very important. Source is very important. Koguo ri twero ithe witu ri iguru. Koguo aikaraga iguru. Na ithuĩ twacũra tũrĩ iguru. Koguo no nginya kĩndũ kĩa mbere no nginya ũmenye atĩrĩrĩ. Iguru gũkũ nĩkũ. Ũmenye gũkũ iguru nĩkũ. Utakaba kudina na kogio nĩ thĩ. Thĩ no ĩkũgio to iguru. Tondũ ũmenye nginya wendo ũrĩa ũrahanĩka rĩ nĩ ũrĩa ũhanĩkaga kũrĩ iguru. So ũtanamba kũmenya wendo wa Ngai rĩ amba ũmenye gũkũ iguru. Nĩ arĩa mabundithio wega baba itũ iguru. Na we ta andũ ũcio nĩwe baba wanyu rĩ kũu kwanyu. Kĩũria nĩ atĩrĩ nĩ ũĩ kwanyu. No ũtarĩrie no describe kwanyu. No ĩrĩre mũndũ kwanyu. Ũngĩmwĩra thaa ici atĩ baruthi kwanyu nĩ Kangarĩ. No ũhĩngĩcwo nĩ Kangarĩ. No ruthe beteri anduke matio iguru. Hataka ngonia modo maigana uria mariko mugite iguru iguru hanini. Thini wa thamaki wa mbere nya muharu wa 30. Kindu kia mbere fati kuma iguru ni atiriri. Heaven is God's dwelling place. Kiu nikio kindu kia mbere kigwite. Ni wikari wake nikuo Ngai karake. Kiu nikio kia mbere. Thamaki wa mbere nyanya. Muharu wa 30. Muharu wa 30. No ega tumenya Ngai akondo guothe. Na uthikagiririe guthaithana gwakwa nie ndungata yaku ona kwa andu aku Israeli o hindi iria makahoya marorete handu haha ndaguthaitha ukaigua o ku iguru matuine o kundu kuria uturaga wi ku iguru matuine o kundu kuria wekaga atia uturaga ku iguru matuine o kuria uturaga. So koguo haha ri Solomon era Ngai atia Mwathani tando ndaka hekaru ino akimededicate ati mundu ngeoka hekaru ini ekuhoe wewe ku iguru uturaga ri ukaigwa. So aruga kindu kia mbere ni ati Ngai aturaga iguru ekondu guothe no iguru ri ni kwa manifestaga full his presence ni tokinya to ni iguru ri ha ti thaa ici tutie tũratari iguru nĩ hĩndĩ tũrona iguru andũ aingĩ maraga iguru kate iguru bũrũri nĩ gũkinya kahinda tũcore iguru rĩa mbere rĩa kene rĩa gatatũ twenda tũnyite iguru rĩa mbere nĩ kĩ rĩrĩ mbara irikorwo iguru rĩrĩ nĩ rĩkũ Ngai akerigo rĩa rĩhũrĩ iguru tondũ hena first heaven second heaven hena third heaven na thĩinĩ wa third heaven rĩ kwĩna realms kadhaa iguru rĩrĩ nĩ kĩ ikoragwo mbara iria ciĩ haha iguru rĩa mbere rĩ nĩ tofauti na mbara iria cikoragwo kwa mweri tondũ kũrĩ mbara cia kwa mweri kũrĩa tũrenda gũthiaga. So koguo kindu kabere ni ko tuonio ni ko Ngai akoragwo tumete kumenya kwiha ni tuonio guo. Undu wa keri thini wa 2 Corinthians chapter number 12 verse number 13 heaven is a spiritual realm
not just a location. It is a spiritual realm, not just a location. It is a spiritual realm. Akorintho wa keri. Mahariko mnegiri muharu igiri. Heaven is invisible to natural. Ndũngĩona atĩ heaven weno. Haya, nĩnjũĩ mũndũ ũtũire thĩinĩ wa Kristo. Yes. Ũrĩa woirwo na igũrũ. Rĩu nĩ mĩaka 14 ĩthirĩte. Akĩambatio o kũrĩa gwĩtagwo igũrũ rĩa gatatũ. No ndiũĩ kana arĩ na mwĩrĩ kana akorwo ndarĩ naguo. So no gũforwo rauga atĩa nĩnjũĩ mũndũ arutirwo gũkũ agĩthiĩ igũrũ rĩa gatatũ. So tafadhali arĩa mũga tũtigathiĩ igũrũ nĩ twathire. Ũũ nĩ athire. Oyo nĩ athiri igũrũ rĩa gatatũ. Na nĩguo tũmenye ko marĩ nĩ athiri igũrũ rĩa gatatũ rĩ. Na akiuga ndĩramenya kana arĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ kana thĩinĩ wa roho. No nĩ athiri igũrũ rĩa gatatũ. So igũrũ nĩ kũndũ gũthiagwo. Nĩ spiritual realm. Ti location. Ati nĩ okorwo atĩ nĩ harĩa tu. Nĩ spiritual realm. Tũka hau baadaye. Koguo tũrauga atĩrĩrĩ nĩ athiri igũrũ rĩa gatatũ. Na athiri igũrũ rĩa gatatũ rĩ. Koguo ndangĩhota gũtarĩria. Na nĩkĩona nginya Johana akĩona igũrũ arona kwahingũka mũrango poto. Na nĩkĩona ndĩrakenirio he andũ arangenirie nĩ ma scientist onokorwo he maũndũ mangĩ tũngĩka atĩ nao. O nĩ rũmagĩrĩra NASA. Muno. Maũndũ macio kĩrĩ mũrũmĩrĩru mũno. Na nĩkoretwo ngĩrũmĩrĩra mũno. Nĩ nũmagĩrĩra mũno tondũ he maũndũ nyenda kwamba kũmenya mũno. Nĩ tabarĩra ndĩrenda kũmenya maũndũ maragwetwo haha. Mweri wĩnyitĩrĩire ha. Wewe unawe mweri kwe. Ndio ndona igũrũ. Wĩnyitĩrĩire ha. Ati andũ korwo wĩnyitĩrĩire. Thĩ. Ona thĩ matũmũrĩkĩra rĩ. Handũ ĩnyitĩte na gũcinkĩte. Tiga gũtũmũrĩkĩra. Wĩ kwa mweri no mĩathe igũrũ. Karanja thĩ ĩkũ. Abotige. No haiba wathi wĩna wetega-inĩ rĩ. Thĩ baithĩ nĩ gũburũtĩte. Rĩkana nĩ thiũrũkaga orbit yayo. Tondũ marakĩmĩonania ũkona ta maronania thĩ ũrĩa ndakorwo ona tiga ũguo ũrĩa atĩrĩrĩ mũndũ ekwa mweri rĩ ona ũngĩthiĩ Google rĩ akwa mweri kĩnda gũka thĩ rĩ nĩ gũikũrũka kana ko batabataga akĩrĩ ko batabataga ko tũrũgoko ka twĩthi ndabotige koguo rĩ wait a minute ko mweri wĩ thĩ ya thĩ koguo thĩ igũrũ wa mweri ndona thaa ici tu ha thaa ici mweri wĩkũ tũkĩwona igũrũ koguo magathiĩ igũrũ nona na wathiĩ igũrũ rĩ ũgathiĩ kwa mweri wakinya kwa mweri rĩ wonaga thĩ igũrũ na toro ũguo wakinya kwa mweri rĩ ndakenithia andũ mũno thĩ nĩ tayo mweri wa kwa mweri nĩ ũkona nginya mbica iria onanagia rĩ monanagia ga crescent ga thĩ na ga crescent ga thĩ nĩ karakana nĩ karonio theri nĩ ũrehaga konanio nĩ theri kũrĩa maũndũ ma nĩ bani na rũthikĩrĩria rĩu nĩ handũ yenda gwĩka atĩ koguo na o enya nginya o makauga biũ ĩhang'ĩte handũ na nĩ onire nginya by the way ĩhang'ĩte handũ koguo ndĩnyitĩrwo nĩ kĩndũ ĩhang'ĩte koguo ithuĩ tũhang'ĩtio handũ na menya maĩ nĩ maingĩ gwĩ thĩ maĩ nĩ maingĩ kũrĩ thĩ na nĩ mahang'u igũrũ ona maĩ mahang'ĩte igũrũ no kura ndikano anyitire statement ndikano anyitire statement njega mũno ndikano manyitaga no kũratuĩka atĩrĩrĩ wambata biũ rĩ thĩ wambata nĩgetha ũthiĩ kwa mweri nĩ ũkinya kahinda ũgakinya thĩinĩ wa atmosphere iria ithano no nginya ũkĩre atmosphere ithano ya mbere ya kerĩ ya gatatũ ya kana ya gatano nere ya gatano ũgĩcoka rĩ nĩyo njĩhĩre ũkĩmĩgũtha nĩho rĩgua ya gũthwo rĩ nĩgetha rĩu ĩcoke thĩinĩ wa thĩ rĩamu ya thĩ tondũ rĩamu ya kwĩna mweri na rĩamu ya kĩ atmosphere ya kĩ ya kwa space ya kwa mweri rĩu penetrate rĩa ici atmosphere ithatũ nĩgetha wĩingĩre kũ acoke rĩu gũkũ thĩ Orion nĩgetha penetrate ĩcoke gũkũ thĩ rĩ hena haha rĩa koguo hena rĩa rĩu ndĩrona ũnyitwo wega mũno hena rĩa na nĩyo metaga rĩu atĩ hau nĩho rĩu rĩkara harĩ tũrũgũ hena gravity ya kĩrĩa gravity harĩ kinyĩte rĩu atĩ wĩkwa kĩrĩa na kĩrĩ haha ĩganĩire muoya kwa mweri na gwa thĩ na thĩ tũrĩa thiũrũkaga hau na rĩu gravity ĩyo nĩyo ĩtũmaga thĩ ndĩkore harĩa hehayo na rĩu scientist mogaga gravity ĩyo rĩ nĩyo maintainaga
thi ikare hau niwe mentaga na mweri wikare handu hayo tondu hena gravitation pull na iragucio gravity niyo tumaga ru ndikore hari he hayo koguo turethiurukite area raini no irathiuruka kire kinyitiriye makoguo ni gravity yo inyitiriye hau koguo turethiurukaga no ru gravity yo niki na nikio tha icire kama satellite mama tumagwo ri irima titona guku iguru ori igwa gi satellite kugwite acha kega kugwo niki tondu githiagira orbit kuria kwa mweri o kuu thi irathiurukira hena orbit ya mweri na ya thi hena orbit ya mweri ya mweri na ya thi riu igithiira kuu kwa mweri nigethe hore ku bici cia kundu kuu ri orbit ni yo niki ni uguo ndithe tuigwite ya maraikaria meri tandatu aria mathite hindi wengi meri tandatu ki kamariko akira hau orbit ni we orbit ni hau ndugithii handu riu ona ko hang mahangite edi ndiko hang mage orbit ni ori in fact igwa gwituka atiriri makeigira guku ri he hari space no ginya maigire handu specific tondu hega corridor haria maigagirira na nikigwa andu akongo mari ni mugaga thini wa ria msiri neire portals ndikana igwa makigo gu neire portals akuga he portal hingukaga me igicoka ri no ginya ngirira handu haria ho ta igi akugera handu haria ho ri ru haha ni hega muno ri no emisi thi ethie ku na niwe riu nigetha mone athi wega ri rithiurukirio ni iria yes kugathine kanini muno kuri iria yes ati ngingira haria hatari ho no emisi thi igi misi thi ri ingithio betini ya thi haria thi thiurukagira koguo tinde thiuruke hau na igi misi pio ri no urira o betini ya mweri igi misi pio ri no urira o betini ya riua ndenda ona kiriai witikihe maundu mangi andu tubati kuona ngai makiria ujire maundu ni nyamu icio ni ingia muno na gwi channel fulani cia NASA mendete gutira maigira nyamu icio yes actually he milestone marachivire last week ira niyo ratariria niwe yo ndirageria kumirorera utaina interest na nyamu icio ndungi understand yes niyo na kila genagene atiriri hena space ya komweri na no igwa hena ria ikiragwo nigethe thio ki na nginya ucoke guku thi na ku nikio ndo kwa ngoma ni mahota ku access kono mundu ni athia na ku magathio those realms na fathi na kuria tere tiga uguo we niwe na guku ni kuri nyumba ni guku ni kuri na kuri kingdom nathi na ndakuri kingdom ino nginya haha na matingagira handu hothe ona ndo mathia no nginya maringe na itumbe handu fulani maringe na itumbe specific place nigetha matonye mathie nathi so those are kingdoms ona iguru ni those kingdoms ni kuri ugeciria te faruthi ati wathie kwa mweri urakora ni thi no na kwa mweri ati ni thi na thiu tuciragia kimweri-ini kinyamuge ati giki kira guthonerio na gigeka ati witikie ni kiria no menya kuri ona planet ingi tigathi tiga orogwa we tigathi omenya hena ona icio no thi umenye no thi taru githie kundu ta Saturn ri no menya ni yuraga diamond ini brayo ni diamond by then we kadha ici ingi ciuraga diamond actually most of planet ici ingi ciuraga diamond tigege yura sulfuric acid hena yuraga sulfuric acid but hena cio ciuraga diamond imagine ugithie kundu ati diamond ni obura tiga ni kureta kinyirikaga ni njui ku ndo bagithuraga ku Luna kila makeno na kwa mweri na nona mathi na ndugo cigana niona ikorwo no menye thina mweri ri ni kwithikiria nene gukira mweri na maita matatu ame thina gukira mweri na maita matatu ni 3 times na no volume ya thina nene koguo no gufiti to meri 50 koguo to ina volume nene ri no keka mweri ka mbere gekirwo kangegekirwo to meri 50 no me distant yayo ni igana atia kuma ha guthi kwa mweri no akiona ni turakionire uria ikigana mundu ngigo ne thikwa riwa na no go kuma ha nginya kwa riwa gutuka niki ndika ciko 1.3 million miles gutiko na mweri ucio ni muno kwa riwa niko na muno kwa riwa ati athi ndika na 1 something million to athi million 1.3 millions the two of them go fit kwa riwa wetiki mwathani mundu maria athondekire no reka mundu macio mothe na uthagira thiko
akiri muthenya uria arire na kiuga nikugie kiria na riwa nikugie na ikigia ici athondekire uguo runa haria nyona Bible ningitwarĩirie umende tutarĩirie horo wa Jupiter ici athondekire maũndũ macio mothe no rĩu tukihora kumenya thĩrĩ tuitura understand heaven na nikio no nginya tutarĩrie heaven tukamake mathaa makwa nĩ mathira nĩ tũrĩũka haha nĩgetha twarie nĩgetha to understand maũndũ maya makĩria nĩgetha matũtaũkĩre makĩria so na nĩ tũkora igũrũ the mystery of heaven nĩ atĩ ũrabatara kũmenya igũrũ nĩ maũndũ marĩkũ ũbatiĩ kũmenya igũrũ igũrũ kũhana atĩa gũthiaga atĩa nĩ kũrĩ levels igũrũ the first heaven the second heaven nĩkĩo ũbatiĩ ku understand kũmenya maũndũ maya the spiritual the heavenly places irĩ eha tondũ kũrĩ heavenly places cia mwena wa ngoma na heavenly places mwena wa Ngai yes kuna heavenly places kũrĩa tuikaraga na hena heavenly places kũrĩa ngoma ikoragwo so it is in areas kuna heavenly places ina thĩ heavenly places igũrũ koguo no nginya tu understand heavenly places ino ena igũrũ na heavenly places ino ena thĩ no nginya tũgwatarie maũndũ maya nĩgetha andũ makĩ understand heaven wega no menye ũrĩa maandĩko mugĩte igũrũ heaven nĩgetha tukĩria horo wa heaven tumenye na nĩngataria tofauti ya kingdom of God na kingdom of heaven hena tofauti ya kingdom of God na kingdom of heaven nĩtũgũtio mothe nĩtũgũcokeria gatho tondũ wa gũtwenda na gũtwĩcina na gũtũrũmbũiya we nĩwe gĩkeno gitũ we nĩwe hinya witũ nĩ magenia maitũ mothe no tũharĩrie mũthenya ũmũthĩ Jehova nĩgetha tũkũigua nĩgetha tũgũtaũkwo tũmenya mũthamaki ũyũ gĩkĩko na hinya na tũkĩo mũthamaki nĩgetha tũtaũkagwo nĩtwamenya mwathani maũndũ maingĩ tũrabatara kũmenya na tũthiĩ na mbere tũgĩta koguo nĩyo tũbatiĩ kũhoya na hinya wa mahoya na tũbatiĩ kũhoya atĩa na tũbatiĩ kũmenya atĩa mwathani thĩinĩ wa mahoya andũ aya mĩtũrĩre yao nĩcenjetie maũndũ manene macenjetie mwathani matingĩgika na matangĩke tondũ kiugo kĩa mũthamaki nĩkarehe ũcenjeku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao ũtheri ũyũ mwathani ũramarĩra nĩgetha gũcenjeke maũndũ-inĩ mao nĩgetha mũthamaki mataũkĩrwo na makomenye tondũ nĩ wĩkaga nĩ tũgũtia nĩ ũrĩa wĩkĩte nĩ ũrĩa ũreka no athiĩ na mbere gwĩka gũtikĩrĩ ũngĩ tawe ũrambarara makĩria mwathani no ũrogotũgĩra nĩ ũmaririkanĩte thĩinĩ wa Jesu Kristo ahoya ona twĩtĩkia amen thank you so much nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ inyuĩ mwoire ihinda mũthenya wa mũthia kina Eunice Macharia na kina Phyllis Maina thank you Caroline Kamau Gladys Bata kina Eunice Gathuo Regina David Joanna Mashua kina Jen Kibe ndona mũndũ gwĩtwo Vicky Masikengori asante sana na mũndũ gwĩtwo Patience Boro thank you mũno makĩria na Jackie Duncan alikuwa gĩcũa-inĩ thank you so much Jackie Duncan asante sana na ona mũndũ gwĩtwo Lydia Favor kina Mary Anshi asanteni Liz Wanjeri ona wewe gũkũ nĩndakuona thank you mũno makĩria Liam Lee thank you Nancy Mu asante Ann Kimani God's own asante sana ndakuona mũno makĩria kina Faith Mumo Lois Mohende na timu nene mũno ĩrĩa yatinde comment gũkũ na ĩgĩcangagira maũndũ maya tũkwaragia gũkũ we love you so much na nĩtũkĩũĩ nĩ mũkoretwo mũgĩtwarana na ithuĩ kina Mirika wa itherero ĩte kũriganĩrwo nĩ andũ ta mũndũ gwĩtwo mũthuri ũtũrũmagĩrĩra mũno nguonete ndiramenya rĩtwa rĩake rĩthire gũkũ no nĩ njũĩ nĩ gũkĩaria haha hamwe na arĩa angĩ othe akina Meredinda nĩngũkuonete ndikana ũrĩa gũkũ na thank you akina Masenjoki Jerry Blessings Washeke Nyabua Pishori na mũndũ gwĩtwo Faith na arĩa angĩ othe makĩrĩ gũkũ asanteni sana nĩ ũndũ wa ikereka rĩu rĩa mbere ikereka rĩu tũkũrĩtirihana kũruta offering na namba ĩrĩa ũkũhũthĩra ũkorwo ũkĩruta offering yaku nĩ ĩno ya 0726 511 792 0726 511 792 0726 511 792 ĩyo nĩyo namba ĩrĩa gũkorwo ũkĩhũthĩra kũruta offering yaku hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ Stanley Buthi asante sana nĩkena mũno ngĩgweta marĩtwa ma arũme arĩa maratwĩrorera tondũ we ti aingĩ kwĩcia makoko no matiaragia makutugire arũme matiaragia arĩa metĩkĩra kwaria nĩngĩenda gũkũmatambũra kwĩcia no harĩa tugire
Arome maragia hindire ithano ria go. Bas. Alice ndongo thengio na akina Terenya Kanyaka. Asante sana. Eloise, thank you. Good. So namba yaku ita offering ni 0726511792. Tutana ikire karia kerire ke gwete o kaundu. Ni njugire nyumbere ya mukuru-ini kuri andu aria marabanga gwaka mucii ta ucio. Kana marabanga gukira aciari nyumba tari nene ta ina maundu maingi. Nyumba itu costete 637,652. Ona gukihana ro uguo ni tuteithitio na icicio na tugateithio na riba yacio, tukaheo icicio na tukaheo riba yacio, tukaheo indo cia wiring na riba yacio. Koguo icio tutitarite haha ni excluded. Koguo no wega andu aria marakiuragia nyumba irite mbeca ta cigana, no wega kuhe mathabu macio na mathabu macio ngenda kuheo me detailed, we can send you nigetha mundu uraigua ni arenda kwambiriria kaundu ta kau wina estimate ici ri riu ni urihota kumenya no vitimo hatari na icicio riu no heanite mwako ona winja wa bururi ri ni ize ku monitor ku play around with these numbers nigetha ukorwo ukimenya hari urahingicwo. Koguo no wega ukiuga uguo. However twina deficit ya ciringi 20 peke yake gwiko wi hau na ni ukwenda go participate thiini wa the final journey ya mbeca ici 20 nicio turabatara. Ingiona andu ana mahe 5,500 ni ngukena. Ingiona mundu umwe he 20 tweherere thiri ucio wa fundi ni nguigua ndi mukenu. Ingiona andu 20 mahe mundu 1,000 ngwiciria ni nguigua ndi mukenu niga tugitirihi horo ucio. Na mbere ukuhuthira ni 0718 4433 0718 4433 ndikiririe na kuga ni turabatara itanda igire double decker no ndigire citikagiria tuhingure nyumba ino ni rende kuhingurwo riu. However ungigwa ni ukwirutira kuheana itanda igire cia double decker imwe ni 11 mattress turabatara 5 mattress imwe ni 3,500 hena itigire cia 3 seater I think 2 seater na 3 seater gatarwero ka 10,000 koguo tone igire one 2 seats cia 3 seater kimwe ni 10,000 igire ni 20 duvet ithatu icio ni iruma 2,000 koguo no 3,000 turabatara. And of course coffee table igire imwe ni 4,000 cio thigoka 8,000 koguo ngiigwa ni go participate indo icio then you are free to do so. Na ka deficit kauga fundi ka ciringi 20,000 ne tugucokia ngatho muno makiri ku indo icio producer ne ucekera au screen ne tugithie na mbere kirio kuigwa kwirutira ino ni nyumba irari ndeku koguo riu no mathire turari ha ici ni indo iria megukomera dikio eto ciake ya kuonekana maikomera ki mwekiuga tume na iria ngoro mwena uria ni muonia mikondo uria hana riu na itanda ni mukinjira no reverend muthenya wa kuhigura ni tugukona guo nigetha riu tutigio kumehigura na we gutwiko as soon as possible ici niga tukiherere undu ucio nigetha tumenye ni nakukungi riu turathie. Koguo mundu kuigwa ni ekuhota kuheana please I request nigetha tukirekereria undu ucio na ribio ya food ciringisho 20 mundu mono igene kurutire wike kana andu 20 kana andu wana 5,500 andu 20 1,000 kana andu eri 10,000 hiyo maneno tukue tumemaliza. Mr. Maina ndakuona mukirori ugi wa studio B, karibu sana. Thank you muno faru thimira mutungatiririe de mwega gainya menyereire. Yes. Na dina thayo. Ndona ta araihiriria microphone hiyo. Ni haria igucetetwo. Na ndigenda kuna watho wa studio. Gucia nigetha gukuhiriria o hanini. One uguo. Very good. Kindu gira gicetetwo ndikihutia. Yes, otherwise de mwega. Yes. Na dina uru. Na ndiekana na kumuona. Na ndio twakana na gukuona. Yes. Tutikwiriga. Wene twirigaine. Twirigaine Monday. Monday. Okay. Ni. Very good. Yes. Leo tu tikire kule mwana wa Masinga. Rĩu tũkora mwana wa Masinga yes. Na maũndũ mathiĩte wega mũno. So far so good. Yes. O muthenya na ikereka rĩa ruhia. Nĩgwa. Na ihenya rĩa mũthuri ndio nĩ kwengea. Yes. O kahora. O kahora. Yes. Na nĩwega tũkĩmere atĩ kũrĩa Masinga tũtitigĩtie gapati kanene na hatingĩaga ma VIP eri mangĩjoin party ĩrĩa tigarĩte mangĩona mburoti cia hamwe. Ko wi hau na nĩ ũkwenda kũingĩra VVIP ngwĩciria nĩ wega ũthikĩrĩrie ciugo ciakwa thaa ici tondu project ĩrĩa tũreririe andũ
ni project ĩngĩteithia andũ arĩa mendete investment. Aikorwo nĩ wendete investment, then nĩtũgũkaribisha thĩinĩ wa project ĩno. Na ngĩaria ũhoro wa investment rĩuga atĩrĩrĩ, project ĩno ĩ hakuhĩ na Masinga Vocational Training Institute. Na wĩgu ndagweta college, ũkamenya college nĩ ĩrĩ ciana. Na ciana ici citũraga cicaragia gwa gũkoma. Ciana ici ũngĩoka wake hostels haha, rĩu we nĩ woimĩra tondũ tu nĩ tũbeca ũrĩũnganagia mũico wa mweri. Njĩra Mr. Maina he mũndũ ũrĩa kũgũra kĩa handũ itekũgweta nĩ hamũrata wakwa mũno na nĩ investor gũkũ gwitũ by the way. Handũ ha gwaka mũciĩ wake rĩ, agĩaka structure o design ĩrĩa ĩrakwo area ĩyo, kwa andũ meciragia nĩ nyũmba yake ya gũikara, no akĩmake sure thĩ nĩ nyũmba tofauti, akomborithĩtie ngiri 50, ya gatagatĩ nĩ 3 bedroom tofauti, nĩguo 3 bedroom, ya gatagatĩ 3 bedroom, we agĩaka nyũmba yake kũrĩa igũrũ. Nyũmba thaka mũno andũ ũngĩtua by the way. Agĩcoka ningĩ akĩambata na igũrũ, gĩaka ngathĩ akĩiga matangi na igũrũ. Rĩu aikara gwake kĩa-inĩ o kĩu, no nĩ aroya ngiri 100 mũico wa mweri. Yes. Strategy. Na nĩ mũtumia. Na ndarĩ mũthuri. Wow. Atumia, hinya wa atumia. Atumia. Na meciria macio nĩ make atahũthĩrĩte ma mũthuri. Na macio ndaiguĩte he mũthuri. Nĩ mũrata witũ mũno by the way, na Mr. Maina nĩ amũĩ. Na angĩũka Kenya by the way nĩ ahũragĩra maita maingĩ tũgakĩarangia. Na nĩ angenagia tondũ those ideas nĩcio tũkĩraigwo ciana andũ gũkũ, nĩgetha mũndũ akamenya atĩ ndanathũkia design ya estate, matho ma estate. No estate makĩrora marona mũndũ wakĩte mũciĩ wake wa gũikara. Yes. No we nĩ aramenyerwo nĩ biacara, no njikaraga okuo. Koguo we ũragũra Masinga, ngũcinda kũhe idea, na nĩ njũĩ wanona mũndũ ũgũrĩte kĩea agaka mũciĩ wake, agacoka agekĩra perimeter wall, agaka burati. Mwana ũyũ ũngĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ndaheana idea tondũ ndĩreria andũ atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ kũndũ gwaka gwaka mũciĩ wa retire. Ũngĩigua gwaka mũciĩ wa retire, na nĩkĩo ũraigua Mr. Maina akĩenda mũno ndĩ mũingĩre VVIP. This is the strategy behind the VVIP. You can choose gwaka hostels thĩinĩ wa cia icio ciothe kana nuthu ĩyo, tondũ ũragũra cia ithatũ ũkaheo kĩmwe gatuĩka nuthu ĩka. Haya, rĩu nuthu ĩno ĩka rĩ, no choose gwaka mũciĩ waku thĩinĩ wa 50 by 100 ĩmwe. Part ĩno ĩngĩ yothe yatigara wĩkĩre perimeter wall ndaihu, ũcoke wake hostel. Bas, wewe wĩna gwaku mũciĩ wa retire na wĩna hostels. Ũguo nĩguo andũ aingĩ mareka Kenya. And that is the idea. Nĩ ka idea kahete andũ aingĩ mbeca. Ũgakora woka Kenya wĩna gwa gũikara, no kũu rĩ, he tũbeco, kwanja ethete agent, he tũbeco tũmagĩrwo mũico wa mweri. Icio nĩ idea ciambĩtie gũka na igatogia andũ, na ũgakora thĩinĩ wa area ĩyo ũrĩ ona mũciĩ waku. Koguo mũciĩ waku na ndũngĩtuĩka interfered with, tondũ rĩrĩ kwĩna andũ marakũhera security aya ũkomborithĩtie gũkũ. Rĩu koguo we ũraka kũgũra Masinga, nĩguo ndokorwo na those two ideas in mind, atĩ no ũke wake mũciĩ waku wa retire, ũcoke ũtigie space ĩno ĩngĩ wake hostels. Number 2, no wakĩre mũciari waku ũcoke mwena ũyũ ũngĩ, tarĩ kũrĩ andũ ona no ũkorwo we tiwe ũrenda woya guarantee ĩyo, no nĩ wenda mũciari waku tũbeca tũtũ twa rent arogotage, ũmenyage mũciari waku nĩ sorted. Maybe mũciari waku wĩna mami na baba wanyu, kana rĩngĩ ona nĩ mamu wanyu, wiki nĩ single mother, na ndũrenda atesekage. Wake to hostel so arogotage current, ũmenye mamu wanyu no amũbanga. Ũtige ndũkĩhota gũbanga mũciari ũkamenyaga atĩ ndaragĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, atĩ ona ategũgũbatara direct ona kono ũrĩ mũikĩria kĩndũ. We nĩ ũramenya ena kagombe ka iria, ena ngũkũ, na ena karenti aroya, mũndũ ũcio no amũbanga wega. Koguo tũkĩaria ũhoro wa VVIP ĩno, nĩ twĩkĩte mathabu mega tũkamenya mũndũ ũroya VVIP, tondũ tũu tuothe angĩtukania, ona no achoose cia icio ake kĩmwe gĩkĩngĩige ng'ombe na ngũkũ na andĩke mũndũ wa wĩra. Mamu wanyu agĩikara gũkũ, kana ona mũndũ wa wĩra agĩkũrorera gũkũ igĩte ng'ombe na ngũkũ, mũndũ wa wĩra nĩ kuo araikara. Koguo arakũrorera nyũmba yaku, gũkũ ĩna ngũkũ na ng'ombe, mwena ũyũ ũngĩ nĩ hostels wakĩte. Nduĩkĩte mũndũ wa ground, nĩkĩo ndĩrahota kũgayania nuthu ĩka. Ĩgaikara ũguo. Nĩ nyendete macinani mũno. Na nĩ njũĩ rĩrĩa tũkĩarangia nawe nĩ ũiguaga ngĩkwĩra ũhoro wa kũrĩma na gũkũ. Nyamũ ngwenda wĩrorere tondũ nĩ njũĩ ona nĩ wendete macinani mũno. Nĩ ũndũ wa ndũma na ikwa na ndũ. Mũtumia ũkoragwo online
nĩngũkuonete rĩngĩ haha nĩ anjakaga mũno tondũ niĩ ndiũĩ kana nĩ ĩka ithano magũrĩte kana nĩ cigana mena mũthuri we rĩu indo ciothe marutaga mũgũnda ndũnona nyamũ ĩno ũrĩa araturendithia we ũrĩkũ henaga statement araririe kenjuge ga kũmũka andũ kuga atĩ ndingĩgora werũ-inĩ gũtirĩ maĩ gũkorwo gwĩ kũmũ ũyũ ndĩronire kwanja recibirwo maĩ nĩ ya friends ũyũ nĩkĩ rĩtwa rĩrora Lin ko kana brother we hat mũini ũyũ tũmwĩtaga Angel Gari ninjo onega gadaini njuri arakigathĩrĩria mũgũnda wake aragũrire ajite go develop na nina kũkĩrĩinĩ no njĩtĩkie tondũ rĩrĩ ingĩthiĩ kũrĩa gwa Fred Machoka ndiagaga ngadia ninjo mena mutumia wake kĩmũndũ aruga atĩ agũrĩte na kuo atĩ kũndũ kũmũ na kũu most iki nĩ Kajiado to ndimwagaga gwa Fred's Ranch kwa Obachi Machoka na nĩ njũĩ nĩ matuĩka inspired nĩ Obachi Machoka to Obachi Machoka apart from gwoka mũkawa ha Kajiado ũngĩthi gwake thaa ici ndĩronire nginya kũingĩra mũgũnda ndiĩka twari na mĩcamaga twari nau kũingĩra gwake mũgũnda nĩgetha ũgũre tondũ ena nyeni cia mĩthemba yothe kũhana green gũtirĩ kĩndũ gũtari gwĩcia nĩguo gwĩcia nĩ hau ararorire bas ĩni kũgũra kĩnjĩrĩ andũ ũmũthĩ ũyũ andũ aingĩ macokete mũgũnda not because you are not earning in Nairobi but life there nĩ njega mũno tarĩu ũguo life ya maguta marongererwo na kĩna ũrĩa corona yũkĩte tarĩu corona yũkĩte rĩ wakoraga andũ aingĩ mathiĩ na kũu mĩgũnda-inĩ kũu maratinda so reke ndĩmwĩre andũ agai sometimes mĩgũnda ĩno ya nanja wa Nairobi nĩ mĩega mũno you can do a lot of things na tondũ nĩnjũĩ tũrĩ ona inyuĩ haha nĩnjũĩ nĩ tũgũkinya hau ningĩ nĩ ũrũgwo wĩgĩtonga na ndũrĩ handũ ngĩiga ng'ombe ona nĩ gĩtonga kĩrĩkũ gĩtarĩ ng'ombe kena thimo Ibrahim njĩraga andũ no nginya ko kena ng'ombe tarĩu president rĩ ena ng'ombe nyingĩ mũno as we speak thaa ici gũtirĩ gĩtonga gĩtarĩ ng'ombe na ngũkũ na CEO nĩ amenyete ũguo nĩkĩ tarĩu he mĩgũnda specifically tũthiaga na CEO akanyonia akanjĩra ũyũ ndirendia ngamwĩra aca gaka tũngĩaneana akanjĩra ũyũ ndingĩendia na nĩwe nĩkĩ tondũ mathabu macio nĩ monyona agĩka nĩ njũĩ nĩ arĩ mĩhang'o mĩingĩ mũno wa most maingĩ no agambia maũndũ macio 2030 tondũ ndĩmuoe na gũtĩrĩria no uma nĩ atĩ no uma nĩ atĩ nĩ njiguaga akĩgweta maũndũ macio no rĩu nĩ ngũmuonia mũtumia ũcio andũ mathiĩ methe mũtumia wĩtagwo Kendi Hayati kũrĩa YouTube that lady will inspire you nginya ũrigwo nĩ kĩwĩkaga Nairobi. I don't discourage people being in Nairobi and working in Nairobi. But gũtirĩ kĩndũ gĩcama mũno ta weekend. Ũkĩgũthũka Saturday kana Friday hwaĩ-inĩ ũrarĩ gwaku Saturday. Ũthiĩ mũgũnda-inĩ waku ũkore ng'ombe ciaku nĩ irarorwo, nĩ irarĩa wega. Ũthiĩ ũrore dragon fruit ciaku irio handĩte nĩ ireka wega. Apple ciaku nĩ ireka wega. Pomegranate. Niĩ na ndĩciragia mũgũnda wa Eden rĩ. Nĩgetha Adamu na Eve magaikara kuo rĩ. Twendagwo ĩtũrũtarũ ũngĩthiĩ ũrore diet iria iraheanwo nĩ mandagĩtarĩ rĩ mũgũnda ũcio wa Eden specifically nĩ tabarĩ guideline ya ũrĩa tũbatiĩ gũikara tondũ nĩ ũrĩ ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ pomegranate anga nĩ yahonia mathĩna ma ngoro warĩa dragon fruit anga ngakĩ indo icio mũthĩ ũyũ rĩ nĩ hĩndĩ tũrambia gũciria after ndagĩtarĩ gũcigweta indo icio tũbatiĩ gũkorwo tũgĩcihanda ũgathiaga kũhĩkĩrio ũkainũka nacio na andũ mana andũ no rĩu gũkũ nĩ tũraheo Cephas wakora aci mwana wĩ Nairobi ũramũgũrĩra pizza ũkamũgũrĩra andũ mwana ũcio ndarĩ hĩndĩ akahana ũrĩa wĩ gĩcagi rĩu takĩmũtũma gĩcagi-inĩ ũru no menya mũgũnda wa Eden warĩ wa matunda matheri Adamu by the way ndetĩkĩrĩtio kũrĩa nyama nyama ciũkire wĩhia woka ndonyita Adamu arĩa matunda matheri tondũ thamba keme ndetĩkĩrĩtio gwitũ arĩa matunda herbs icio ciothe na in fact tũgĩcũthirwo na maandĩko ũrĩa Ngai acokete endaga mama Adamu endaga cultivate endaga kĩũndũ kĩu kĩure thĩ ng'ima Ngai endaga agenda ĩyo korwo nayo ĩkuo rĩu wĩhia woka rĩ in fact andũ a mbere kũrĩa nyama rĩ karne githĩ tũrona Ngai agĩtĩkĩria nginya nyama ĩrĩa yogithĩti Genesis 9 mbere gũtirwo nyama ici nginya twendete citirĩ kuo Ngai endaga matunda na nĩ mũtũrĩire mũno tutiteng'eraga na matunda Ngai endaga ũguo
Rĩu ngũmũcokia kĩa hinya. Ngũmũcokia kĩa hinya. Na wana ta Mr. Maina, tondũ ndĩrenda gũcera kũrĩa kwa Mbũgũ Ipo, nĩ ndĩrenda gũthiĩ tondũ mĩngũrwa mĩingĩ mũno. No thondekire sample ndĩmwĩte gwakwa. Nigetha etekere kũhingia ũguo. Tondũ mĩgũnda ĩrĩa igĩte akanjĩra ndĩrenda kũhanda indo ta icio na njige ng'ombe na mbũri. Kwa menye ni ndehagĩrwo nginya mĩanga gũkũ nyũmba. Koguo menye rĩu mũndũ na mĩanga ni supply agĩrwo gũ supply. Ĩno nire Hawaii nyamũ ya ĩno ĩrehagwo nĩ Dennis Otieno wa ngũkũ. Ndikana wa ngũkũ ũrarĩma mĩanga. Urore nyamũ ya Hawaii, news cia Hawaii, Dennis Otieno ya thaa ithatũ. Ararehirwe kũndũ kwĩ nyamũ ya mĩanga mĩthaka mũno. Igua rĩu. Ngũcino ararĩma. Na no menya ngũkũ nĩ aregeire kũrĩa Nyeri. Okaga muona nyamũ ciake gũkũ Nairobi no ndoimaga Nyeri. Akahanda kahũa aka export ndoimaga Nyeri. Na maũndũ marĩa ekĩte kũrĩa nĩ maũndũ manene. Kono agatwĩria andũ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya tũrendia mĩgũnda ĩno nĩ tũkwambĩrĩria kũmũ discourage mũno kũgũra broti ĩmwe harĩa tũrorete. Na nĩkĩo nĩ gĩtaro nĩ gũkũnjia andũ tũkĩenderia andũ ĩka. Actually 2 acres tũkamahe nuthu ĩka. Why? Well, this is some of the things turenda mwambĩrĩrie gwĩka o rĩu tene. Ona ica ikuhĩ no tũkũrehe nuthu ĩka, tũrehe ĩka, tũrehe ĩka kuma ithe tũgũthiĩ na igũrũ. Tarĩu njĩra Mr. Maina kũrĩa Mariri twĩ na ĩka nyingĩ mũno. Kũndũ na ĩka makĩria ma ngirinya. Kũu tũkĩmũrengera mũndũ ĩka igana igĩre rĩ. Tũrĩkania tũhande nyamũ icio rĩ. Kana mũndũ agũre ciothe. Siri on sale. Wow. 4,000 acres. Mũndũ hande matunda rĩu kũu. Rĩu rĩ, ndĩrauga barothi akiuga atĩ njugaga ndigeka. No tondũ nĩ ngũikũrũka kũrĩa Marindi na ngari rĩ. Nĩngakũrehera na mananathi nĩmĩte. No menye debate yo nĩ the Werari Citizen Hawaii. Ndĩ Nyoro. Mama gũtakuongererwo. Nĩngakũrehera meroni nĩmĩte. Na twakinya kũu nĩngagũthĩnjĩra kaburi ũrĩrĩ ũkũ. Wewe unyonaga gũkũ Nairobi. Unyonaga gũkũ. Kaburi ogakuigi. Ogakwa karĩ oro kũu. Marindi ndatwaraga. Wewe nda uikara taũni-inĩ mĩkawa-inĩ. Na gũtirĩ mbũri cirĩithagio taũni. Kĩrĩa kĩte rĩ. Gũtirĩ meroni ĩhandagwo taũni. Ndicua nĩ athiaga mĩgũnda-inĩ uga nĩ arĩmaga. No nĩ nyonaga nĩ arĩ ikonia ngaria ndikanĩrĩa mboco kana rĩa kĩkuma kuma Marindi. Ona twĩ kũrĩa Investors Day ya kũrĩa tũmĩte Juja rĩ. He citagwo atĩa nĩ njahi. Cianeanirwo ngonia ng'ima ciũka event-inĩ ĩyo. No ndicua kana akinya mũgũnda-inĩ. Na ti cia kũheo. Na ti cia kũheo. Nĩ mũndũ wakwa akanjĩra atĩrĩrĩ na ndiroka Nairobi ĩ ndathiĩ gĩcagi akarekia mũrigo taũni ũkaneanwo gũkũ. No me hau baru ndĩcio kana nyamũ icio nĩ mũndũ wendaga kũrathima CEO. Mũgũnda-inĩ ũrĩa wa ĩka ngirinya rĩ. He mũthuri twatigire kuo. Ndeciagia nĩwe mũrĩmagĩra. Etagwo Kĩnyanjui. Ndeciagia nĩwe mũrĩmagĩra. Tondũ twathi tũgĩthiĩ kuona twarire mainabu maingĩ mũno. Mũthuri ũcio nĩ mũrĩmi. I think kũrĩ andũ passionate. Level ndikucia no ambia gũconfirm atĩ mĩario ĩrĩa ekwarĩtie mbere ndĩ na mũkonde. No igua tiwe ũrĩmaga. No itarĩbatara ndĩrabata gũthiĩ kuoya theci barothi. Noguo no nĩrĩga. Ndũngĩnjũria mĩtambo-inĩ tondũ ndũrenda weya. Tũbatiĩ gũkuona ta president wĩna gambuti wĩ mũgũnda. Very good evidence. Angĩkorwo ũguo nĩguo ũrenda. Ararĩma rĩ. Nĩndĩthiaga ngoya mũthĩ, ndĩaga gambuti na ndĩkagĩra gambuti na ngoya mũthĩgi. Ũkahutia ũguo. Ngakwĩra hũra mbica. Ũkaiganĩra. Nĩtũrona president wegekĩte gambuti na ngũbia agĩcontrol maragita makĩenja. Tũtitũnaga spico na kamwe. Na arameka ũguo akauga atĩrĩ okay hũra mbica ageka ũguo ĩkagambio ka. No gatwagĩte ona kamwe tu. Barothi. Ndũigagĩra mũtandao-inĩ wakwa wega. Rĩu barothi hena rĩrĩ. Igũrũ wa kũmera maũndũ acio mothe wamera rĩ. Nĩngwenda kũmera ũndũ ũngĩ. Tondũ andũ aya kwĩna angĩ mena kũrĩa nja wa bũrũri. Na rĩngĩ ona mathĩna meciria magoka gũcetũ gũkũ kana gũka gwaka. No nyende gũkwĩra ũndũ ũmwe. Aingĩ andũ arĩa mena kũrĩa nja rĩ. Kwĩna angĩ magũraga kĩrĩa twendagia. Ĩta njĩra ĩmwe ya investment. Aige eterere mũgũnda wake wongerere value. Hĩndĩ ĩrĩa areka ũndũ wa mũthemba ũcio rĩ, mũndũ nĩaroraga rĩrĩ, harĩa ũragũra broti ĩno rĩ, nĩ handũ ũgũikara mĩaka mĩingĩ hangĩhongerera value, kana nĩ handũ hekuongerera value na ihenya. Ũhoro wa macinga no ngwĩre atĩrĩrĩ, we nĩũronire macinga technical ũrĩa ĩrakũra, na mĩkawa ĩrĩa ĩrakwo area ĩyo, na mĩciri ĩrakwo area ĩyo, ĩyo nĩ indicator ya gũkwĩra wega, ũra-invest ũmũthĩ, no in the next 2 or 3 years to come. Bia ciaku no cikorwo cirĩ triple. True. Ona ũtekĩte mũgũnda ũrĩa ona kĩ
ona utakite ona utairigite tondu tuirigite mugunda ucio no uhurage thimu wi hari uri ukoria buroti cikinyitie ki ukerwo buroti ria bagurite 350 riu iruma 1.5 ugeka mathabu ndagurite ithatu ukona icio ni milioni cigana milioni 3 na wahuthirite milioni 1 ungirora area uri ikarite ri ingere ku advise andu tondu maguraga actually mundu akura buroti kana mugunda ri maguraga nigetha ikongerera value matuike ni meto itonga tondu akohena kindu giate na tomandu ingi meto itonga ni properties including broti cio maguraga na migunda ndie faru thira nagura kiwanja kia milioni 3 ngendia 20 kiwanja ni muira danadie kiwanja gia danagura kiwanja kia 60 ngendia 6 million ni muira na taruku ndagurite 60,000 ndirikana to ndiare mugi muno wa tumigunda ri twathi ni twari muno gukinya tondu farmasi ari thuku no mundu cio ari mundu jenu ajire tiri no na hari oguo kiri handu oro hau oguo no tutigire tondu hari na tumai but 10 years later ni ndonire ciringi milioni umuthi wera mundu mutigu kinya hena tumai ni ndonire milioni 3 out of 60 na niwe ndekaga atia ndathiaga bengi ngamana tu ngamera ndira magombirie mbeca no menya ni wira wa guthii gwetha value athie ground agethe mugunda mauka makanjira mugunda ukinyite value cigana ona ngamera hi mbeca cigana ona no ngamenya mugunda ni manjira value yaguo uri hana na actually no ngwire riria maradi aciaragwo ri icio ni mbeca imwe cihuthikire ta capital ya kwambia kambuni ya Maryland tumigunda ndagura mbeca nini ri ndatwendire gicokanaria mbeca maradi giciarwo no principle ya mugunda ni goda ukwira undu umwe tama yotonga wa naihenya weherie tondu mugunda nduhana ngari tondu ngari no ugure umuthi matatu na hwaine kurehe faida 2,000 no umenye ikurehe 2,000 wiki imwe ino engire ciothe iri kamugunda gathia kahora ngindirikana ndikumigweta herorie we atatanga muno he ngari ingi yari ya mundu ngieka oguo yagira muthanga rori thano igaturika maguru meri kari ciothe ko akora atire baruthi kamugunda ri kokagira value kahora no riu ningi andu aingenda kumayira thirie mweri ungienda handu hawo kokagira value kahora ri ni hari kaundu kama mundu ekaga tondu ciringi ni murikithagio ri ingi no waya kamugunda kau gaku buroti icio ciaku ithatu inyai ukairiga wega ugaka ciega cia ngukui na cia ng'ombe no gekira ngeti no kahanda matunda ma mithemba igana ona hau uguo ugacoka ugathii ukaganyurendia value addition etagwo value addition riu uria ugakugura ri agura kindu kiria githondeke for example tugithie matu he mugunda ura handirwo avocados kiari githaka kena mahiga weta mangi makona uguka jiado he mugunda ndoni na ugaje ndwe mahiga matheri na kurekio marekagio mundu ucio okire akigura mugunda agitugota githaka mahiga macio akimaruta na ukubabara akibendia kuria akirima na ikira mai akihanda mikrofia o tukiona na mitho turiona bara iyo tugithiaga o turi bara iyo nawe tukiragira uguo no mugunda wa jirani ri uhana o uri uyu wahanaga nginya umuthi uyu no ru ungitwara ho migunda-ini iyo wiro wendie mugunda ucio nyurendio no uyu ndungigurika na ndika ni undu utite kuma mugunda ucio wathondeka uguo ni hagite go down hau mbere exactly go down cirumaniriire koguo ni ta metereire uyu ukeke uguo makembia kuiga go down riu undu mwe na jirani ri na nikaguraga ngai ahega andu jirani matiganite ri riu jirani ungithi akwendie mugunda wake wina mahiga ri akwiraga nduri uyu uri urendio ti wathondekete wake urendio milioni 10 paika hindi yaguragwo milioni 1 paika uyu wathondekwo milioni 10 paika riu nake akura atiriri no nyendie milioni 9 paika nduri jirani rendia cigana na 10 na wake thekete undu ko kamugunda ni kindu kimwe kingituma twange na ihenya muno ungithi kwenja weke value addition ndukareke indo muno tarukure mona macinga ri kundu kuu no thio hande miembe peke yake o miembe ona micungwa ona no akeka nyumba kamabati ka rumu 2 na wandike mundu na wambe ambe gukurimagira riri nginya meloni inwe uri thukumaga wi kuraihu
na hindi ria gacanukite wega nganyure ndia ri kwina andu baithe matenda kura githaka menda mugunda muthondeke uguo niguo wiguaga andu mona mbeca mundu agathie kagura mugunda wa 300 agoka agathondeka wega thutha wa miaka 2 akendia o mugunda ucio agurite 300 milioni 2 ukaigua mundu ucio athondeka mbeca maita mana moria agurite bros andu a Ngai nĩ ndirageria kumaiyera nĩ tũrĩ kahĩndĩ mwe ndĩmatarĩrie ũrĩa mĩgũnda thondekaga mbia kuna cio rĩrĩ he handũ ahutia kamũgũnda kagũrĩte ka 60 rĩ nĩ kũrĩa atarĩtwo kana ecirĩtie atĩ akagũra na hena tũmaĩ ona ndarĩ mbeca hĩndĩ ĩyo we imagine 60 nĩ arĩhire na nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩũria kĩanyu arĩhire na installment nĩ ngũcokia kĩũria kĩu nĩgetha mũthikĩrĩria thikĩrĩria wega nĩgetha mũndũ ũretigĩra kamũgũnda kau ndendeirwo nĩ mũthuri wĩtagwo Cyrus Mugo na hĩndĩ ĩyo ndandĩkĩtwo handũ kaa woci-inĩ gũthambia ngari mbia cia mbere iria ndaneire Mr. Cyrus ndamũrĩire ciringi 5,000 cia mũgũnda deposit na makĩria ma hau mbeca ndamũrĩire cinyitĩte nyingĩ mũno rĩ 3,000 nĩ aromereria andũ rĩu atĩ inyitanĩte nĩ 3,000 actually ahũragĩra thimũ akanjĩra atĩrĩ na nĩndĩragerera hau kũthitũrwo kĩrĩa akora ndĩna kĩo nĩkĩo ndamũneaga no nĩ twandĩkaga handũ na nyendeithirie mũno tondũ thutha gũthira rĩ ona ndioe atĩrĩrĩ tai tũgũthiaga atĩ ona kwa ndatunyirwo niĩ ndingĩoĩ niĩ ndamũtũracĩte tondũ nĩ mũrata wakwa na twathiĩ nake anyonirie na kara nĩ handũ oro hau no hatingĩigĩrĩkire na niĩ ngĩmwĩte na nĩ tene tũraria ũhoro wa 2003 wow yes na reke ngwĩre twarĩkania nake title deed anjĩtirie 7,000 cia gũthiĩ gũtransfer ngĩmũna ithatũ ngĩmwĩra wa transfer nĩ ngona ici ingĩ ngĩkora nĩ ndahingũte gacako he gacako ndahingũrĩte ngĩthi ngĩoya karũni ngĩmũnengera title ĩyo ngĩmĩiga nyũmba wow thutha mũthenya ũracokera kũmĩtwara bengi koguo ũhoro ũyũ wa kũrekwo ũrĩ hanini ũthiage na mbere rĩ ngũcio na ngĩra andũ a Ngai atĩ ambe ũrĩhe igana ici ingĩ ũrĩhe o kahora rĩ ndirikanaga atĩ ndekĩtwo ũguo he mũndũ wanjĩkĩte ũguo by the way na agĩtũma ngaũni kĩndũ ona gũkĩra andũ aingĩ mũno twĩnao na maratũthikĩrĩria mĩtambo-inĩ ĩno na andũ aingĩ magerete through Maryland na tiga nĩ program ĩyo ya atĩ lipa mdogo rĩ angĩo matingĩrĩ kĩndũ tondũ rĩrĩ wetio 5,000 cinyitanĩte ũgaciruta kũ no werwo ũigĩre deposit balance ũrĩa kahora rĩ ũkona mũndũ nĩ ahota na tareke ngwĩre niĩ ngũrika ngona buroti yakwa ya mbere rĩ mũndũ ageragĩra tũmathĩna nginya ũkĩhota kũ give up niĩ buroti ya mbere ndĩrĩo nĩ mũtumia wĩtagwo Jane Mũmenya Mũini aya na andũ akinyĩte ngamwĩra ndikumenda njigĩte wĩra wa M-Pesa ngakonwo 90 na ndabatie o mweri ngamũikĩria 40 ngĩmwani nĩ ngũtigana nayo kereke tu ikare no uma nĩ atĩ nĩ anjarĩirie ciugo akĩnyũmĩrĩria akĩngirĩrĩria akĩnja nĩ gũkirĩrĩria mweri ũmwe nĩ njũ mweri ũcio ũngĩ Ngai nĩ ũkũhe mbeca mana nĩ angirĩrĩirie mweri ũmwe ndiamũrĩhire mweri ũngĩ ngĩtwarithia agĩcoka akĩnja atĩrĩ kawega ke ngũthamie na hau ngũreharehe handũ hakuhĩ Ngai nĩ ũgũkũhe mbeca na hĩndĩ ĩyo ndehe hakuhĩ nĩ kaki 1.5 we nĩ ndakĩrĩkirie Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ ngũririkana hĩndĩ ndarĩ na kamwako handũ kĩa kĩu nĩ kĩangwamũrire tondũ nĩ ndakĩendirie mbeca njega na tũraria a span of 3 years no nĩ ndakĩendirie mbeca nginya niĩ ndaiguire wega koguo cikeni boost mwako ndarĩ naguo na nĩ ndatũra ndĩmwĩra nĩ ndĩrecigũkĩendia ndaharanga mwĩra he mũndũ twarigainie nake ndimenya wega kana nĩ Wangari wa Gĩko kanu no he mũndũ twarigainie nake ngamwĩra ũcio ũngĩ either nengera kĩu gĩake tũnyitithanie kana ti ndĩrenda kĩrĩa ndĩrenda mũrie kana ũrĩa nowe nginya gĩkĩ gĩakwa nĩgetha ndĩmũnengere cieri mũtungatĩri atagĩkorwo hihi nĩ mwagĩũkĩte gũkwa tene rĩ gũkũ tũrĩ gwĩtagwo sociani ndiũ kana barothi nĩ we buroti gũkũ cikĩrio ciendagio mbia cigana rĩa mbere aca ciendagio 3,000 naguo mwena ũrĩa ũngĩ wa Nazira ciendagio 200 niĩ ndokire gũkũ ngĩrora ngĩona matatũ ndingĩabondi ngĩcoka Nazira ona ndambire ngĩthiĩ ngĩcoka rĩa kerĩ rĩ ngĩũka gũkũ kwendagio milioni hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũrĩte kare kangĩ
Ga 60. Kauni ga tene. Kauni ga tene. Goko kwendagio milioni. Na cia kwendagio 8. Ngigura twiri ndagwambire kigura kamwe kana nzira. Kama 8. Ndaire 600. Ngiongerwo ni murata wakwa 200. Na no wagire kugura hindi kuma 2. Ngai kareti oro hau ri. Ngiona mundu ngwendagia gake. Ngigura. Tuyuka tutu. Twiri. No riu akake ndagura milioni. Ria ndeciria wo hakuria ri. Ndambia guka ndakwamire. Kana ndagura milioni ri. Ngiona mundu akagurire 2.5. Ngikendia ngirikia kiria nyumbire ndakaga. Kawanja karia ndagura 800,000. As we are talking kararirio horo wa 10 million. Gatari gake nyumba kari plane oro ugo ge plane. Kararirio horo wa 10 million. No riu ri. He mundu uguraga broti. Mwarute title ri agetera mweri akuri ikinyetie kiriu. Natire jina. Acha le jina ria Julia. Akuetere riu ikinyetie ki. Na ni mweri ucio. Na reke akwire nuona ngoro ya kumireria. Iyo ni Ngai uheanaga. Sure. Ngoro ya kumireria Ngai uheanaga. Na nikio ni wega he murata wakwa. Ungikorwo wina ngiri yake ukoinu kumunengera umuthi thaa 7. Waya kumunengera either horie thimo kana uthame. Either kana nona kana ndi studio guko uguo. Ino thimo no horirie. Na wahoria no akuhure kuretere no mukona maina. Ndukimurenjikerie. Ngoro ya gweterera. Iyo ni Ngai uheanaga. Iyo ni Ngai uheanaga. Riu hera mundu uguraga ri na muri ungi akuretereri. Sikinyetie ki. Awe kaitara bata. Kaitara batira. Ukamuria te ori urakiguria he murata akora njirite we agurite 5,000 endie milioni 5. Kaitara bata. Ukamuria agurite ri. Ndagurite tene agurite kindu 2010. Na rutu ki 2025, 2026. Na we urugo horo last month. Dio kana faru dio wathie kundu weteirwo kindu ukiaga kugura nyundu itu mitiganite ugacoka ukahetukira okuo ugathie ukarora ukauga atiri haiya maida ndejirie kayore ri broti jere yo shiringi 100 mwetu 100 shillings no ndagurire tondu kiari githaka hindu kiari githaka nona ni broti ni broti nyonaga riri nona maundu maria mahithitwo njuhira na imenyi ni nyonaga tari maundu wa muthemba tondu riri wathi kugura handu ti handu developed ti kundu kwina andu kura ikoro ni andu na ugura wina mwihoko ni wakura na all of a sudden ri ukaigwa ramini yahetuka uguo na ni kwambia gukura riu miaka ria itwana haria thutha-ini ri hau niho wonaga atiriri muraturaga na ng'ania all of a sudden ri ciana ciarĩkia gũthoma rĩ athio akaburoti gake endie ane milioni 20 athie agũra kanyũmba arambia kũrĩaga renti hau nowe mwatũraga nake no ndomĩa mũndũ he kĩndũ ehithagira hĩndĩ ya kũra buroti nĩ ikoragwo na a lot of commitment and sacrifice kwĩima tondũ ti kĩndũ ũragũra ũmũthĩ ũkendia rũciũ no matukũ mana harĩa mbere-inĩ nĩ igagũteithia rĩu nona kũrĩa macinga niĩ ndakũrora wega nikio igure ndauga atiriri tutu twa mwena uyu ni twakwa tutigana natuo tondu hena undu mwe ndekire twendirie kuria gwetagwo Kisa Juan barabara-ini ya rami tukininira buroti 21.5 ngacoka hongerwo milioni 3 na no endirie na nĩ ndendi na ndatigirio na kimwe ndatigirio na kimwe hindi ona tutioyo horo wa ona tutioyo hindi tuonaga mbia tutioyo horo wa gwitigiria riu thutha uyu ri riu ndige tugete mwarimu no menya hau ni thutha before kinyete friends range riu eni faraine pio faraine neruo riu uhoro wa buroti ri ni ngenda kumeria andu angaidi mere atiriri ona kondu gwaka ri we gura wige hau rekere me ukagwa kari make buroti yaku yongerere value true ona ne makaga makambia kuria mwene next neighbor nu ukambia gwethwo ukendia na bei iro renda tondu mena bata very true yes
Good. Ni ukuririkana ona niĩ ngĩgũra harĩa Malipwani. Yes. Ngambia kũrĩria jirani no. Twendetie ngacoka ngari ya rais wait a minute nganigi agũrire. When it's too late. When it's too late. Hathire. Neighbor kwĩra no nĩ milioni 3 no gwĩtaga 400. Anyway, so rĩu tũgĩkende mũhembe nĩ getha njoke ndĩmũhe namba cia thimũ. Tũrendia 350 plot ĩmwe, 350,000. Cash ũrĩhe na mĩeri 3, installment 400,000. Ũrĩhe na mĩeri 4 na deposit nĩ ciringi 100,000 peke yake. Wewe kũgũra ploti 3 nĩ ũrongererwo mwene Mr. Maina ũkahingia nuthu ĩka. Mũgũnda nuthu ĩka. Fata nĩ ũgũre cash na mĩeri 3 we no ũrĩa ũra qualify ũkorwo kĩingĩra VVIP. Ũkona kĩũrio gĩothe kĩgemaine na project ĩno twarĩrie kwa tukĩra 0798008008 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 0720203721 na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed koguo no wega ũkĩmenya ũguo na nĩ njũĩ twarĩkia tabarĩra ĩno hena program tũkũrehera na Mr. Maina ya mũthenya wa Monday na nĩ njũĩ nĩ gũtuana twĩmũgũ nĩ twĩkũhe details icio ciothe kahora nĩgetha ũhote gũ capture everything kĩrĩa gĩothe gĩkĩrĩ kũndũ kũu ũkorwo nĩ ũmissĩte tabarĩra kana ũkamiss mũgũnda ũcio immediately after this tũkĩrĩkia tabarĩra ĩno harĩa mũico-inĩ nĩ ũkũreherwo tabarĩra ĩyo ndĩrakũhe namba cia thimũ na size nĩ 50 by 100 na ngũcirio social media nĩ ngũcigwetete koguo rĩu we ũngĩenda kũingĩra VVIP ũragũra 3 kuongererwo 1 ũngĩenda kũgũra buroti 1 mwĩtĩkĩrie ũngĩenda kũgũra buroti 2 nĩ mwĩtĩkĩrie na ũngĩenda kũjoin VVIP you can do so as soon as possible. Aterejiga Farodhi is Mr. Maina. Ade? Aiga nĩ ngũĩ mũno tondũ mimi ndia Sifuna Farodhi is Mr. Maina. Rĩu mangĩigua njugĩte kaũndũ nĩ mamenyaga ndirahĩtia mũno gaku. Farodhi. Ndĩ karenda-inĩ haha nĩ kanda ndĩrarora. Na ndĩrona mũthenya wa Thursday mweri 16. Yes. Na ndĩreciria atĩrĩ Farodhi. Twambĩtie project ĩyo nene mũno. Nĩguo. Na rĩu tũroka tũkundirĩte tondũ andũ maroka magũrĩte. Yes. Na ndakwĩrio ũndũ ũmwe. Gũtirĩ offer ĩtũraga ĩrĩ permanent. Maũndũ macenjagia. Yes. Rĩu rĩ. Nĩgetha hĩndĩ gĩtweta na andũ makaiguaga rĩ. Between now na Thursday. Thursday toka show-inĩ eheria Thursday rĩu tũgĩthiĩ Monday rĩu. Ndũithana. Tũgũtwarĩria ũhoro wa next Monday rĩngĩ after Thursday. Monday ori offer no ya buy 3 get 1. Hau nĩ wega kinya mũico. Koguo offer no kũran between ũmũthĩ ginya Thursday rĩngĩ tũgakorwo ĩna kũrĩ offer. Monday yo date ĩgakorwo ĩ date. Na Monday ori ĩgakorwo ĩ date rĩrĩ. Ĩgakorwo ĩ date 27. Yes. Offer ĩgathira mweri 27 na ũmũthĩ mweri 16. Koguo mũndũ ũrĩa ũrahotete gũkorwo aingĩte thĩinĩ wa VVIP akona buroti extra rĩ. Bahati yake. Ũrĩa ũkũingĩra between now na hĩndĩ ĩyo rĩ. Bahati yake. Makĩria ma hau rĩ. Nĩ either ũgũre buroti 3 o ũguo cirĩ na ndũgetie njahĩrĩra. Okay. Kana ũgũre buroti 1 na ũiganwo nĩ wega wa Ngai. Alright. Tondũ offer rĩ ndĩtũraga hingo ciothe. Ĩkorwo ĩrĩ ya kahinda kanini. Okay. Yes. Very good. Koguo 11 days of ya buy 3 get 1 ĩkorwo ĩgĩtirihwo. Rĩu rĩ tũkũrĩkĩrĩria hau na nĩ ngũmwĩrĩte ndĩna gathirĩ ga bundi ka ciringi 20 na ndĩna andũ ite wanu. Kai o mũndũ atangĩhe 5. Nĩ ndarĩhire ciakwa. Tũkiuma haha. Nĩ ndĩriũ ta warĩhire. Ndagire ngima reke ndĩhire hato nĩ ngũriga. Na kwĩ mũndũ wa pledge na ndarĩhire. Ona no korwo by the way kũrĩa andũ igana na ma pledge na matirĩhĩte na ndingĩenda kũmagweta marĩtwa. Ti wega. Koguo ngiricio twendirĩ na wewe ũratwĩrorera haha ona korwo no 5 tũkĩrĩkĩrĩrie maũndũ maya. Tũindo tũtũ tũngĩgwetire ya double decker mattresses, ite, duvet na coffee tables
icio nä indo ngwiciria mundu angirutira we mwenyewe no ugene kugura mukondero umwe urie nä mbeca cigana na ugene kugura gitä kimwe na actually indo iria meja haha nä duvet icio na kindu gigwitwo mattresses na double decker itanda nä agent sitting room ri ti major ndigimita major gwa gukoma nä kuo major itanda double decker mo nä 11 kugwigire nä 22 and of course duvet nä 6 cicio the to nä ithatu tau mundu mono gĩbaruthi nĩ kũrũa mĩrĩ ya duvet icio 6 icio ithatu na mattresses nĩ 5 mattress imwe nĩ 6500 koguo no gene kũgũra mattress imwe kana kirute ciothe 5 na Ngai nĩ egũkũrathima no wĩtie kalisti kau gĩcagũre kĩrĩa ũkwenda no ici cia bundi 2020 rĩ ngwĩciragia korwo nĩ tũima haha twĩ nacio tũrĩkanie na bundi tũnyũmba ĩno nĩ ndĩku biũ nĩgetha bundi ndĩmuohore gũkorwo gũtirĩ mũndũ site rĩu no acio matigĩtie kũingĩra koguo 0718 44 33 ndũkĩhio no korwo no 1000 kana 500 tũgĩtirihe kaũndũ kau na secretary ndiramenya thirĩ kũ nĩgetha ndehere thimũ ĩyo ndiũ kana show-inĩ kana nĩacomokire Engineer David ndĩ ni ndĩ tamenya marĩrandi rĩ ndamũrĩhĩra nĩ ngũmũrutĩra 1000 Eunice Macharia ngũmũrutĩra 1000 Kenyone mũratongo wakwa wĩ haha ũguo God's own ti mũnataguo God's own God's own ha nĩ mũndũ wĩ haha ni God's own nĩ mũrataguo God's own no ũcio yandĩkĩte haha God's own ndikona ithuĩ tũgũkĩandĩka haha nĩgetha tũgĩthomwo tũrutĩrwo God's own 1 2 3 4 ndamũrĩhĩra 1000 good tere nyakanyaka ndamũrĩhĩra 1000 acio nĩ andũ ana mũndũ wa gatano ũkũrĩhĩra ũũ no ngego mutiwe moko na iguru karata kumeku matiraria ndero mũndũ rĩu ndigĩtie mũndũ ũmwe tu ndĩmũrĩhĩre tu o ũmwe tu peke yake nĩtũngĩatetera iria nĩwe ũgakorwo nĩ arehete ũkĩri by the way gũkũ ndigĩrĩ wa ũkĩ auma gũkũ na nderigwo kaonire ma customers ndagĩthire kendehera rĩrĩ mirika wa itherero ĩ 1000 koguo rĩ marĩa atano ndamũrutĩra mũndũ 1000 o mũndũ rĩ gĩtio ga 500 o mũndũ yongere 4,444 haya namba ya thimũ nĩ 0718 443333 angĩkorwo wĩ hana nĩ ũranyona he ngiri kana matano nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũndũ ũyũ namba ĩ hau screen-inĩ na no twĩkĩrĩrwo nginya comment section angĩkorwo wĩ hana nĩ ũranyona he ngiri kana ciringi magana matano nĩgetha tũrĩkanie oro rĩu 0718 0718 44 33 horera ndenda uga kahora ngetha rĩrĩ mwĩroreri rĩ ngĩkĩra nake ekĩre haya ngĩkĩra Regina David ekĩre Regina David moikio kĩgeranio-inĩ nĩguo ndĩrenda mũndũ wothe ũrarutĩrwo no mũndũ wothe ũrarutĩra ngiri rĩ na mbere no ngĩkĩra tũrenda twĩkanĩrie nake o mũndũ ongerere ngiri inya cikinye ngiri 5 gwakwa hoti kũingĩ Regina David haya nĩ 0718 44 33 neno namba rĩ ni very unique kwandĩra ũrĩa atĩrĩrĩ koguo cio akũrutĩra ngiri ũraruta ngiri kĩrĩa mũndũ aruta 4 mũndũ aruta 4 akĩongerwo 4 koguo nĩguo kũrathiĩ na mbere wamarutĩra ngiri o mũndũ yongerera inya ciũke 5 o mũndũ yokere atĩ koguo ona ũngĩrutĩrwo ngiri no kuongerera icio 4 okay mũrutĩrwo ndangĩkĩrutĩrwo ni mũrutane ndarutagĩrwo ndiũĩ kana nĩ ciagĩrĩka kana thimũ yaku ĩnjihũru mbeca mũrũ gatuone andũ marutire mbeca icio na aretia nĩ irutirwo toko hĩndĩ ikĩrutirwo ciaiyũra
Kire-ini hihi. Ngo ndari gwatiriri. Tatageria ringi. Akwena abonorie korwo ni mbeca cio. Aca ndi na bia. Ndiri na mbeca. Ama ni shida network. No korwo ni thina wa network hau uri no ndigwiciria. Kana ni mbeca ĩrĩa njerũ ĩrathumbũra bagũthumbũra. Kana nĩ thimũ yaku ũtũmire ũmũthĩ ũgakinya limit. Ndatũma maita merĩ koguo cingĩgĩũka nyingĩ rĩ. Nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka nacio. No ni mũnakwa ndatũma. Haya 0718 44 33 33 ũrĩa ũhũthagĩra thimũ ĩno no amenya rĩu M-Pesa thikũ ici mena nginya app iretwo ngati ĩragia andũ gũkũ na ti Kana app kwanja ũrakorwo andũ marakarĩte mũno ũrakora nĩ ũgarũrĩirwo ndũramenya ĩragarũrwo. rĩu niĩ ndiranyita thĩrĩrĩ gũkũ ũracoka gwathi atĩa kengwĩre ũretha M-Sorry harĩa ĩrĩ thĩinĩ wa app ĩyo ĩhithĩte na kũu thĩinĩ. no nĩ ndona ngiri igĩrĩ cia mũndũ ũretwo Jane. Ngiri igĩrĩ nĩ cioka cia mũndũ ũretwo Jane na nowe Jane Kibe ngwĩciria nĩ atũma. Namba nĩ 0718 44 33 33. Tũrenda mũndũ atũme ngiri kana matano kana ngiri inya kana ngiri ithano kana ngiri 10 tũrĩkie mbeca ici cia bundi nĩgetha tũkorwo tũkĩeherera. Koguo angĩkorwo ũhoti waku nĩ gũtũma ci ciothe 20 please ndũkareke tũthiĩ tũgetherera haha kaba ciatigara rĩ tũgũre gĩtĩ. Yeni ciatigara tũgũre gĩtĩ handũ ha haya so 0718 44 33 33 Radije koja rigete rĩu niĩ ndĩ wa McCormick bought me one iPhone 17 Pro Max and I lost his name imenirudisha sad na kako ndikũrĩkia message ndigagũcoba ndigakũngenia haya ndikare gũtũmĩra message ĩyo anyway haya 0718 44 33 33 ndĩkũrĩkia tũrarĩkia koguo cia Mr. Maina no ngacihang'ire nĩ igũka nĩ network problem. Aya no cia Jen Kiba nĩ ikinyire 0718 44 33 33 onoko gũtũma ciringi 500 kana ciringi 200 nĩ cigũtũkinyia nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria mbeca icio cia bundi tũngĩonete icio no kũrĩkia tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo twĩ hau 0718 44 33 33 ũrĩa hũthagĩra thimũ ĩno ndanoka rĩu ndiramenya kana mũndorere mũmĩhũthĩri ngwĩciria nĩ kũneana neanire kaba angĩũkire arĩ we nĩgetha in case nĩgetha angĩmenye so nguga bundi tũtigĩtie ngiri ciake twendi na Mr. Maina nĩ atũma ciringi ngiri 4 na Jane nĩ atũma ngiri 2 koguo Mr. Maina atũma 5 nĩ ũndũ wa yake arĩhĩra andũ 5 ndauga tarĩ 5 by the way nĩ andũ arĩhĩra nĩ arĩhĩra 5 okay no merĩhĩre 4 ewe arĩ haki wenda natũma kĩndũ ndatongo kuruta kwa ngiri harĩ ona yake kwĩsibati kwa cithathatũ koguo ciakinya cingĩkinya maita merĩ ũguo aroigarĩtwo tiatho tũgĩcokia anekĩrĩ ngiri ndĩretha na niĩ ndũme ngiri no bethe mũndũ angĩũka arute tarĩ for example akũigagia kĩndũ mũhothi-inĩ rĩ gĩkabu kĩa mũhothi rĩ aumaikie 200 ekũrĩkia ngiri rĩ ndũbatiĩ kuoya hau ndũbatiĩ gũcokia guoko hau nĩ ũru kuoya change hau na ngwenda kũgeria kana ĩrĩingĩra nĩkĩo ngũtũma ngiri hau kana cionire kati nĩ aingĩre akwa ndatũma hau ya ngiri ndiunyirwo thimũ rĩu mũmĩhũthĩrire thimũ yake ndiameka nĩ thĩna mũhũthĩri wa thimũ ndehera ciakwa ciranjĩra atĩ itinoka tũma rĩngĩ ndĩrenda gũcokera oro rĩngĩ nĩgetha wĩkĩre ciaku
Ngwĩciria to ciaku. Ciũke ci ithathatũ. Nĩ tũtanekĩra ciaku nĩkĩo ciregire Nĩkĩo gũka. cireka atĩ. Akomba kona ngiri. Twerwo tũrwo mũndũ aruta ngiri. 0718 44 Yes. 0718 44 Ngwĩciria thimũ yakwa ĩna gathĩna. Bali sasa. Aya. Ndikeka nĩ thimũ ĩno. Oh, aya. Oh, yes, cia Mr. Mena nĩ ciaingĩra. Kubali sasa. Cietĩkĩra. Aya. Yakwa nĩ ingirire. Kana bado? Bado. Ndiũrĩa secretary. Kujia kaĩ thimũ yanyu na thĩna. Nekĩnjire nĩ tũmire. Tokona nĩguo andũ aingĩ maragĩtũma haha. Cikorera rĩera-inĩ. Secretary thimũ ĩno nĩguo ĩkoretwo ĩhana. Kana nĩ ũmũthĩ. 0718 44 na ĩkaĩjeni akiuma na bahati atĩa ciake nĩcio cingĩria ci cia mbere. Ciake itinarega. Nĩ ndĩcieni rumu ĩno rĩ. Nĩ gũbatara ka booster. Ciaku nĩ ciaingĩra. Rumu ĩno rĩ. Ĩthĩ kidogo network. M-Pesa, mũno ya M-Pesa. Asa ngũcinio no ũmũthĩ nĩ network nĩ rĩara. Rĩara rĩtiuma ithaka. Rĩara rĩngĩ tũgĩtũma na ũthiĩ twakorwo na thĩna. Maybe probably could be network. Koguo so far twĩna 5 plus 2 plus 1 icio nĩ ngiri 8. Tũtigĩtie ngiri 12. Just 12,000 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Just 12,000. 0718 44 tũngĩrutĩte icio rĩu no kũrĩkĩrĩria nĩgetha tũgĩtirihe. Nĩ bundi tũrethera ciringi ciake ngiri 20 tũkorwo tũrĩkĩtie mwaka ũcio na tũkoretwo tũgĩaka kũrĩa mwena wa Mũkũrũ-inĩ. Koguo tũkĩonete ngiri icio 20 tũtigĩtie ngiri 12. 0718 44 ona tuhe matano kana tuhe magana merĩ. Regina nĩ atomire ciake. Regina aratũma. Augire andũ ibuku rĩrĩa thire. Oh, this is how the book I am reading was written. But this is how the book I am reading was written. Translation ya? Tadi bila translate. Oh, andĩkwo thirĩ wa mbia cigana? Regina ndio andĩkwo thirĩ wa mbia cigana? Tũrenda andĩkwo thirĩ wa mbia cigana? Haya, he mũndũ atuma magana matano etagwo Evelyn. Thank you so much Evelyn. Gũtũtigie 11,500. Tũtigie 11,500 nĩgetha tũrĩkie. Tũrĩ andũ 63 gũkũ. Mũngĩtũhe mũndũ magana merĩ kana matano tũko tũrĩkĩte. Original ga andĩkwo thirĩ wa ngiri 4. Sawa sawa. Thank you Regina nĩ kwa kũngũhithia. Eunice Macharia. Eunice Macharia. Nĩ thire chini ya maji. Oire Ngai nĩ akaga ndarutĩrwo. Aya. Jenjaja tũrarĩha bundi. Thank you nĩ gũka tũrarĩha bundi na tũtigĩtie ngiri 11 na magana matano cia kũrĩha bundi. Regina atũma icio 4 nĩ tũkamenya kĩrĩa kĩngĩ gĩakorwo gĩtigarĩte nyũmba ĩyo. Wa mũi warĩkũ? Ũmũthĩ ngwĩciria ndoima hamwe na ithuĩ. Ndimenya thĩire mwena ũrĩkũ ũmũthĩ. Jenjaja tũrabatara ngiri 11 na magana matano nĩgetha tũtũmĩre bundi tũima haha tũkorwo tũrĩkĩtie rĩu ũhoro wa nyũmba. Bethe nyũmba nĩ ndĩku maũndũ mothe no thire tũtigĩtie wa bundi wa 20,000. Rĩu koguo tũngĩciruta icio rĩu nĩ twatiriha site ĩyo on to the next. Koguo Jenjaja ũratũhe cigana?
akafoke kutire jinjaja tareje yo gumutira dai kugwithia jinjaja rato hashigana Gladys Bata ni athire Nekurikia turarikia andu Ngai tutigetie ngiri 11 na magana matano 11,500 kogwa ikorwo ni ugutuhe kindu jinjaja na ugitu ikirie kwa tukira na bea 0718 443333 kogwa shigiukaga turikiririe tabarira muthenya wa umuthi tutiguikara haria raine muno gatuko tugitiriha acio angi ni megukoma magithie na mbere na gwika ati na DJ by the time irakinya thia tutuko turikitie maundu macio na fundi agitumirwo indo ciake na thank you jokie ngatho kuri mundu othe ra participate thiini wa mwaka ucio twarikiriria wa kuria mukuruini na ngatho nyingi muno kwi fundi wa mbere tondu ne tukiririria muno no mundu ri wa asiumo muno thiini wa site ni gatuhote kuriha service providers ari angi na ne aratukiririe jokerie we uraheanire ciringi yaku kumo haria twambiriirie day 1 nginya haha twakinyia mwaka ucio na jokie ngatho kuri nginya mafundi maria magarakiri site andu a miako na everybody na leo the marahusikire o hamwe na mundu othe ra participate o nginya ya studio asanteni sana ungirora house screen ukuona nyumba riu ni nyumba hana wega muno ni mucii riko na kioro andu aingi matihotete kugea na nyumba ta ici nginya gicagi koguo such a beautiful house kuri itura riu na muno makiria kuri family ino iri iratuire tari na mucii ciana ici iraikaraga kwa baba wao kwa mami wa baba wao na no akimenya gikuyu-ini guikara nyumba ya mamu wanyu uhikanĩtie no kagĩa ciana to atikoge kaundu kega koguo kumaruta hau na kumatwara mucii wao ndireciria ni akenu muno makiria koguo ikorwo wi ni participate thiini undu uyu whether ni gutuhoera kana financially may God bless you so much ni undu wa gukorwo ge participate koguo asanteni sana na ni njui ni tukigera muthenya wa guthie gukorwo tukihingura na nigetha tukimetekiria makoma kiingira nyumba ino koguo mbarikiwe sana tukurikiria hau taiko hena kaundu Mr. Maina ukwenda kurikiria nako Reverend tuona nero kore rucio and tuna deliverance service na utuko Zoom meeting. God bless you. Thank you so much. God bless you. Bye. Kuna hena size cia mahiga tofauti. Hena black, hena cream, hena white na white nene na white nene biu. Mahiga maya ri utukanagia na thimiti we wetagwo white cement ni gucoka guo ni wi haha mbere ugacoka gatukania na rangi uri urona haria rangi wa terazo wetagwo oxide ukirona hena blue hena yellow hena red hena black na hena green ucio niguo rangi wa terazo koguo tukanagia mahiga maya ugekira thimiti na ugekira rangi uria ugathondeka paste ona paste kau gaitwo handu thirikaraga niori kau niko gacoka gutuika terazo ukuiga handu hane hekire terazo mundu wothe uraka cukuru nona farada yothe na corridor na goku andu mararanga floor ya kirathi thiini ni ikiragwo terazo ungithie petrol station compound yothe ya petrol station ni ikiragwo terazo ungithie kuri mundu uraka apartment akorwo nyumba yo ina basement ina farada ino yaja common areas goko mundu arangata na igira stairs ni kuo kwenyewe na nakore flat roof iguru kugo the wikira gwo terazo no na go downs yuka wega muno na terazo kugo mundu araka go down no ekirirwo terazo nitwanyitana na hau ni hori uri kinya ukahurira express terazo center nigetha magagutwara gathabari kau wothe whether we Kenya kana we diaspora kana we party riko ya bururi witu wa Kenya nduna twena rori Rorino niwe twara material. Nene muno eno ihahera nyumurira rukungu. Niwe twara material bururi mugima tondu gutire handu tutangikira terazo. Na ngikorwo wewe hau uguo na ni ura plan wa mbere umenye riu ongikorwo ni urakirite budget yaku horo wa terazo ti kungi ni guko kwa express na twi haha bypass twiga from Kihunguro tu hapa kwa duka ni 5 minutes. Sithiete muno. Mundu utengeraga muno ni 2 minutes. Ona mere guka ruguru. Heto karuguru. Eni. Hetagwo karuguru na ifara-ini so wokororete oguo on your left. On your left. On your left
nĩ ũgũkora nduka itũ ya Express Tarazo Center. Express Tarazo Center Bypass. You dream it, we fix it.